Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ruo gũkũigua, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũiguo nĩ mĩrimũ ũgatwehereria, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũiguo nĩ mathirĩ ũgatwehereria, huho cia mathirĩ nĩ ũtwehereirie, huho cia mĩrimũ nĩ ũtwehereirie, huho cia mathĩna nĩ ũtwehereirie, nĩ waiguo nĩ maruo maitũ, nĩ watwehereria mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ waiguo Ngai kĩgongona kĩama nĩ kĩeha kĩrĩa gĩgũtũmĩte tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩ wagĩkũma nĩ gĩathenga, nĩ waiguo nĩ mĩrimũ yothe, nĩ waiguo nĩ mathĩna mothe, nĩ waiguo nĩ moritũ mothe, nĩ waiguo nĩ gĩkuũ, nĩ watwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wambararia guoko gwaku Jesũ Kristo, waiguo nĩ maruo maitũ mothe, waiguo nĩ mathĩna maitũ mothe, waiguo nĩ kĩeha gitũ gĩothe, waiguo nĩ mathirĩ maitũ mothe, waiguo nĩ mĩrimũ itũ yothe, nĩ waiguo na nĩ ciathĩka na nĩ ciatweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe nĩ yatũthengera, mathĩna mothe nĩ matũthengera, maruo mothe nĩ matũthengera, kĩeha gĩothe nĩ gĩatũthengera, nĩguo nĩ rwaigua mũgambo wa Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ waigua ruo rwa athuri aya, nĩ waigua Mwathani, nĩ wamakũmĩra ruo, nĩ wamakũmĩra mĩrimũ, nĩ wamakũmĩra mathĩna, nĩ wamakũmĩra mathirĩ, cioho ciothe nĩ wamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Nĩ thengio we waiguo nĩ mĩtego ĩrĩa yothe tũtegeirwo, nĩ watũtegũrĩra, ũguo we wĩ Ngai. Nĩ waiguo nĩ macira marĩa tũrũgamĩtio mbaũ-inĩ na matũũra-inĩ, nĩ watũkũmĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũiguagwo nĩ mathĩna maitũ, wĩ Ngai ũiguagwo nĩ maruo maitũ, wĩ Ngai ũiguagwo nĩ mathirĩ maitũ, wĩ Ngai ũiguagwo nĩ mĩrimũ itũ, wamĩkũma ĩgatũthengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twakwambararia mũno na twoiga wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ruo rwitũ nĩ warũkũma, mĩrimũ itũ nĩ wamĩkũma, mathĩna maitũ mothe nĩ wamakũma, ikuũ iria igwathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ, ikuũ ici nĩ wacikũma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, mĩtego ĩrĩa tũgũtegetwo nĩ wamĩtegũra na nĩ watũkũmĩra yo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani, wĩgocithie Ngai witũ, wĩonanie Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ndakwambararia mũno. Na ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu, twakũma mĩĩrĩ ĩno yunaga maathani maku 10, tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ. Nĩ gũkũgocithia tũgũkũgocithia na tũgũteithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩguo Ngai witũ ũrotũũra ũtĩĩtwo, ũrotũũra ũkumĩtio, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, Ngai wĩ mwĩhokeku. Twakwambararia twoiga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Kuliria ngoro eno
ndemere yorere moreria wa makombe no ara dhamaka kwareria ngoro eno ndemere yorere moreria wa makombe no ara dhamaka areria ngoro eo omere eorere moreria wa makombe ara dhamaka ugarege wareria ngoro eno ndembere orere moreria wa makombe no ara dhamaka ndareria ngoro eno ndembere orere moreria wa makombe no ara dhamaka ndareria ngoro eno ndembere orere moreria wa makombe no ara dhamaka ndareria mondo yo ndemwere ahore moreria wa makombe no ara dhamaka ndareria mondo yo ndemwere ahore moreria wa makombe no ara dhamaka ndareria ngoro eno ndemere ehore moreria wa makombe no ara dhamaka ngwarilia mundu yo ndemere ahore moreria wa makombe no ara dhamaka kwalilia aile tuaya demere maorere moreria wa makombe no ara dhamaka kwalilia azulia demere maonoke moreria wa makombe no ara dhamaka kwalilia tugaturi demere mahorere moreria wa makombe no ara dhamaka kwalilia aduoro demere mahorere moreria wa makombe no ara dhamaka kwalilia nasia naisi deshire iore moreria wa makombe no ara dhamaka kwalilia ngolweno demere ihorere moreria wa makombe no ara dhamaka tizero no ara dhamaka gai. Thank you Jesus. No ara dhamaka murithi mwega. No ara dhamaka we Ngai wa iguru
Nĩ thengio Ngai mũhoreria wa makũmbĩ. Thank you. Andũ aingĩ matingĩhota kwerethera makũmbĩ ma ũrĩa matariĩ. Matingĩhota kwaria ruo rwa ũrĩa rũtariĩ. Oh yes. No horeria ruo rũrũ. Horeria makũmbĩ maya. We wĩ Ngai. Kũrĩa angĩ matahotaga kwĩyaria nĩ tondũ wa ruo na kĩeha na maithori. Roho Mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩanyu. Oh yes. Ngai arotheria, Ngai arogiria maithori maya. Ngai arotheria ngoro cianyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai aromũririkana. Amen. Ũyũ mweheria na mũkũmi wa mĩrimũ aromũkũmĩra mĩrimũ. Ũyũ mũkũmi wa thĩna aromũkũmĩra mathĩna. Tũrerirwo twararamie hema citũ. Araramia hema yaku ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ngai nĩegwĩka maũndũ manene. Oh yes. Tũreganĩte na ikuũ, tũkaregana na ikuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Tũreganĩte na mathirĩ na mathĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twararamĩrie hema. Oh yes. Ruo rũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrũĩ. Oh God. Makũmbĩ maya me hitho-inĩ nĩ ũmoĩ. No Ngai nĩ twakũhoya ũtũkũmĩre makũmbĩ maya. Amen. Kũmĩra kĩgongona gĩkĩ makũmbĩ makĩo. Kũmĩra kĩgongona gĩkĩ ruo rwakĩo. Kũmĩra kĩgongona gĩkĩ mathĩna makĩo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra ũyũ. Arĩa maragariũrana na kĩgongona gĩkĩ gariũrana nao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twoiga ti itherũ wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku uge wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũkũmaga makũmbĩ. Wĩ Ngai ũkũmaga huho. Wĩ Ngai ũkũmaga mathĩna. Wĩ Ngai ũkũmaga indo ciothe njũru. Twanĩrĩra twambararĩtie moko maitũ na igũrũ. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ. Wĩ Ngai ciana-inĩ citũ. Wĩ Ngai athuri-inĩ itũ na atumia aitũ. Wĩ Ngai harĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku wambararĩtie moko na igũrũ. Uge ũyũ nĩ Ngai ũkũmaga makũmbĩ. Ũyũ nĩ Ngai ũhoreragia huho. Wĩ Ngai ũratũkũmĩra mĩrimũ. Wĩ Ngai ũratũkũmĩra mathĩna ma mĩthemba yothe. Wĩ Ngai ũratũkũmĩra ikuũ. Wĩ Ngai ũtũkũmĩire mathirĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtũkũmĩire macira marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩ ũgũtũhotanĩra tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre. Nĩ ũĩ rũhuho rwaku harĩa rũrũgamĩire. Na nĩ ũĩ harĩa rwĩhithĩire. Wĩre Ngai agũkũmĩra rũhuho rũrũ. Ĩra Ngai agũkũmĩra ikũmbĩ rĩrĩ rĩkũgĩtĩire hinya. Kĩrĩma gĩkĩ ũrona gĩkũgĩtĩire hinya, ĩra Ngai agũthengerie. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai garũra mũtũrĩre wa andũ aya na mũikarĩre wa andũ aya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Ngũmĩra ikũmbĩ, ngũmĩra huho. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na niĩ. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na mũtumia wakwa. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na kanitha waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Ndametĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Makũmĩre makũmbĩ Mwathani. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa online ndamanengera na moko-inĩ maku. Mehererie huho ici. Makũmĩre makũmbĩ maya. Theria meciria mao na ngoro ciao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen. Amen and amen. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ no ũrĩa nĩ gũgaciarwo airae
mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ea mũndũ tarwaraga
mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkania ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai witũ aroneneha mũno, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai witũ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai, na twĩho nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai, twĩho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ, na twĩho nĩ tondũ wa Ngai gũtwenda. Mathaa maya twaingĩra nĩmo magĩrĩire, nĩ tondũ matirĩ na gũstruggle mũno mwana wakwa, na matirĩ na gũstrain mũno ũtungata-inĩ. Ũguo maya nĩmo mathaa marĩa Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩingĩra.
we karibu sana umuthi ari muthenya wa Sunday nigetha tukorwo tukihoya na tukiruta wira wa Ngai hamwe nawe uria Ngai witu atuhete na uria Ngai witu atunengereirie. Ngakena ni kumenya thino twikuo gwa kahinda kanini, ngakena ni kumenya thino twikuo kwa mahinda maria mamuritwo ni Ngai, na gutire mundu wina hinya wa gukuruta thino, gutire mundu wina hinya wa guthatia kioneki giaku, tondu ni tha cia Ngai. Mwathani arotuiguirira tha, Ngai aronjiguirira tha, Ngai arokuiguirira tha. Tha cia Ngai nicio ibataranagia na hinya wa Ngai niguo ubataranagia. Mwathani arogocwo. Kiarahure mundu ucio ungi umwire arahuke nigetha tukorwo turi utungata-ini wa rucini, na nigetha tukorwo turi mahoya-ini, nigetha tuhoere mabataro maitu, tuhoere ngoro citu na meciria maitu, na tuhoe ni tondu ritanjira tuhoyaga niki. Ndikani rweciria tuhoyaga niki. Mwathani arogocwo. Anja ni huthu, tuhoyaga tondu ni tuheagwo. Tuhoyaga Ngai uyu tondu ni acokagia mahoya. Tuhoyaga Ngai uyu tondu ni atuthikagiriria na agatuikurukiria tha ciake. Na maundu maingi maria ndwiritie ngona na tha cia Ngai, nyonete andu aingi aria manekirwo maundu ni tha maiguagirwo, ni tha cia Ngai cia makinyagirira mario kuria mari. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Tari mundu gwitwo Bartimaeus, Jesu Kristo muru wa Ngai njiguira tha ni tha igwirirwo. Ngai witu ni mwihokeku. Tha cia Ngai nicio itukinyagirira, utugi wa Ngai niguo tukinyagirira. Rekei tuhoe nigetha ukorwo nawe weto ucio ungi, gokirio ucio ungi, ukimwire ni ihinda ria kuiguirirwo tha ni Ngai, ni ihinda ria gutwarana na Ngai witu, na ni ihinda ria gweterera utugi wa Ngai witu. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Rekei tuhoe. Ngai wi mwega na Ngai wi mutugi, ni tha ciaku ciatuma tukorwo twi kigongona-ini giki. Ni tha ciaku wanjiguirira, wanjarahura nigetha njuke njarie na andu aku. Ni tha ciaku muriithi uri tha ciatuma muthamaki wa thamaki unjihokere kigongona giki rucini ruru. Tutingihota utatuiguirire tha. Andu aku a tene Mwathani ni tha wa maiguagira. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kuri mundu warwarite muratawe wa Paulo, Ngai kigongona kia Paulo akiruta uira akiuga ni tha araiguirirwo ni Ngai. Ni tha araiguirirwo ni Ngai. Daudi akiaria akiuga tha cia Ngai ni nyingi. Ngai tha ciaku ni nyingi. Utuiguagira tha ona turi mawaganu-ini, utuiguagira tha ona turaganite. Ngai turekere. Utuiguagira tha ona twikite maundu mategukugocithia. Ngai tha ciaku ni nyingi. Bartimaeus akaire agikwirwo muiguirire tha. Jesu muru wa Ngai njiguirira tha, ukimuiguirira tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ni tha umaiguirire. Ni thengio Ngai. Tuiguirire tha rucini ruru, we muriithi, we munene wa nene, muthamaki wa thamaki, tuiguirire tha. Njiguirira tha Mwathani wira-ini uyu ni tondu ni waku. Titheru we wi Ngai. Titheru we ni uri hinya muingi. Titheru we ni uri uhoti muingi. Titheru we ni uri tha nyingi. Ni tha itukinyagirira nigetha tuone utugi waku. Ni tha ciaku itukinyagirira tukahota gukuhoya. Ni tha ciaku itukinyagirira tukahota kwaria nawe. Titheru we ni we Ngai witu. Tuiguirire tha rucini ruru. Tuiguirire tha muriithi uri tha.
Ngai kigongona kia matu-ini reke hinya waku wonekane, reke utorania waku wonekane, reke kwihokeka gwaku kuonekane. Nitha utuiguireire nikio twihokeire mathaa maya, nitha watuiguirira, nitha watuiguirira Ngai wakwa mwathani wakwa. Kiugo giaku ni andu aingi manaiguirirwo tha niwe na matiacokaga gutura uria maikaraga. Ungiguirira mundu tha ni muturire wake ucenjagia. Njiguirira tha rucini ruru unjenjerie muturire na muikarire. Iguirira athuri aya tha mwathani umacenjerie muturire na muikarire. Iguirira atumia aya tha na anake na airitu na ciana nyinyi umacenjerie muturire na muikarire. Aria waiguirira tha Ngai wakwa mwathani wakwa maticokaga gutura uria mari. Aria waiguirira tha mari arwaru ni kuhona mahonaga. Aria waiguirira tha mari ahutu ni kuhona mahonaga. Tiwarorire kirindi uguo kiringwo ni tha, ukiona ni uikarite nao thiko ithatu ukiigua tha uguo tha ciaku ni ihunagia. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai wa tha, wi Ngai mwihokeku, wi Ngai mutugi. Titheru we wi Ngai, titheru we ni uri hinya, titheru we ni uri hoti. Wi Ngai wa tha, wi Ngai mwihokeku. Tuiguirire tha rucini ruru. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Andu aya githi matikite maundu ma gukugocithia maiguirire tha. Githi matire woro-ini ino, githi matire Theophilus TV-ini maiguirire tha. Ari othe Ngai kigongona kia matu-ini marwarite mari Theophilus TV kana woro-ini maiguirire tha Ngai. Toguo waiguireire Bartimaeus tha ukimuhingura maitho ati ni nguringwo ni tha. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo. Ni tha ciaku itumaga miturire itu icenjie. Ngai miturire itu ingianaharaganio ni mundu, no ni tha utuiguireire. Muturire wakwa ungianaharaganio ni mundu, no ni thengio we Ngai wa iguru we unjiguireire tha. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio we uiguireire kigongona giki tha. Ritwa riaku rirogocwo. Ni tha nyingi. We Ngai wa tha ni ndagutia na ni ndagukumia. We Ngai wa uhonokio witu ni ndakwambararia muno, ni ndakugoca muno we utacenjagia na utagarurukaga. Ni ndakwambararia muno we uikarire giti gia tha na giti gia thingu. Ritwa riaku rirotugira. Ni ndakwinyihiria muno muriithi uri hinya, we muriithi uri uhoti. Ni thengio ni gutuiguirira tha rucini ruru. Watwarahura tu ni tondu wa tha ciaku, watwarahura tu utuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Ti uria twikite wega, tutiikite maundu ma gukugocithia, tutituite cira na kihoto. Ngai njiguirira tha na uiguirire kigongona giki tha na uiguirire kirindi giaku tha. Ni thengio Ngai. Ni tha ciaku Ngai kigongona kia matu-ini ciatuma twarahuke. Ritwa riaku rirotugira. Ni tha ciaku muriithi uri tha cigutuma uhotanire andu aya. Iguirira kirindi giki tha ni tondu wi Ngai. Iguirira athuri aya tha ni tondu wi Ngai. Iguirira atumia tha, anake na airitu na ciana nyinyi maiguirire tha muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona githeru. We uiguanagira tha muturire wa mundu ugacenjia. Njiguirira tha muturire wakwa ucenjie. Iguirira athuri aya tha miturire yao icenjie. Iguirira atumia aya tha miturire yao igaruruke. Iguira anake na airitu tha na ciana nyinyi miturire yao icenjie. Ni tha ciaku Ngai.
aria waiguirira tha ni kuhona mahonaga aria waiguirira tha ni kuhuna mahunaga Ngai kirindi giaku kiahunirio ni tha ciaku tu ritwa riaku rirotugira iguirira mĩĩrĩ ĩno itũ tha ũmĩhonokie na ũmĩkũre mawaganu-inĩ ma gũita thakame ma kũragana iguirira mĩĩrĩ ĩno itũ tha ũmĩhonokie mawaganu-inĩ ma ũmaraya na ũtharia na ũici na maheni na ũtunyani iguirira mĩĩrĩ ĩno tha nĩ tha cia Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai njiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ ti kwagĩrĩra gwakwa atĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ũnengere kĩgongona gĩkĩ nĩ tha ciaku inginyĩrĩire ũgathura tu na ũkanjĩhokera tu rĩtwa rĩaku rĩrogocwo he roho wa ũũgĩ nĩ tondũ wa tha ciaku he roho wa ũmenyo nĩ tondũ wa tha ciaku he gwĩtĩkĩrĩka tu nĩ tondũ wa tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrwambarara nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama nĩ thengio mũrũ wa Ngai we ũiguanagĩra tha mũtũrĩre wa mũndũ ũgacenjia we ũiguanagĩra tha mũtũrĩre wa mũndũ ũkagarũrũka we ũiguanagĩra tha arwaru makahona we ũiguanagĩra tha hinya waku ũkonekana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũhoyo tũiguĩrĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ mĩtũrĩre itũ ĩcenjie na ĩgarũrũke nĩ tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha mweri-inĩ ũyũ wa February Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũgitĩre na ũtũtigithũkanie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo tũtigithũkanie na mbara ciothe tũtigithũkanie na mũthiro wothe ũrĩa wathĩrĩirio nĩ ndamathia mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ Ngai igua tha ũtũgitĩre na ũtũmenyerere tũiguĩrĩre tha tu Ngai tũiguĩrĩre tha tu mũrĩithi ũrĩ tha igua tha tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igua tha nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tha ciaku Ngai twetereire ituhonokie na ituthare kuma mawaganu-inĩ ituhonokie na ituthare kuma mũthiro-inĩ Jehova tũiguĩrĩre tha Ngai mwene ũhoti tũiguĩrĩre tha Ngai mwene hinya tũiguĩrĩre tha tu we Ngai mwega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrohotana rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno we ũiguanagĩra tha mĩikarĩre itũ ĩkagarũrũka rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ thengio Ngai nĩ tha ndambararia moko makwa na igũrũ mũrĩithi ũrĩ hinya ngĩkwĩra ũiguĩrĩre andũ aya tha wamaiguĩrĩra tha matiĩkorwo ũrĩa matũrĩte arĩa arwaru maiguĩrĩre tha tondũ waiguanagĩra tha nĩ kũhonania ũhonanagia waiguanĩra tha nĩ kwambararia wambararagia waiguanĩra tha nĩ kũrathima ũrathimaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũiguĩrĩre tha we Jesu kĩgongona kĩama ndathiĩ mathibitarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũiguĩrĩra andũ aya arwaru tha ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra andũ aya mena ruo tha ĩtĩkĩra kũiguĩrĩra andũ aku tha ĩtĩkĩra tu mũrĩithi ũrĩ hinya ĩtĩkĩra tu mũrĩithi ũrĩ ũhoti ũiguĩrĩre aya mathinĩkanĩtio tha ũmahe thayũ na ũmahe gĩkeno Ngai angĩ mahatĩrĩrĩkĩte nĩ mĩrimũ Mwathani gũtarĩ mũndũ ũngĩmateithia gũtarĩ mũndũ ũngĩmakũra thĩna-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo no igua tha tu we Ngai ũthamakaga igua tha tu we mũrĩithi mwega we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igua tha iguĩrĩra ihiko cia andũ aku tha nĩ tondũ nĩ iharaganĩtio nĩ mũcukani igua tha tu Mwathani igua tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti we Ngai kĩgongona kĩama igua tha tu mũrĩithi mwega we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we wambararagia ũkambarara we ũnenehagio nĩ tondũ wĩ mũnene rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno tũiguĩrĩre tha tu igua tha tu nĩ tondũ waya magĩte mwĩhoko na mũtũrĩre wao nĩ tondũ wa mĩrimũ we Ngai kĩgongona kĩama we ũriũkanagia igua tha ũcokeria andũ aya mĩhũmũ yao Mwathani
ndahoera arwaru arĩa othe maranjĩrorera na arĩa othe marathikĩrĩria marĩ mathibitarĩ-inĩ bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ngĩkwĩra ũmaiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku, ngĩkwĩra ũmaiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhotani waku, ngĩkwĩra ũmaiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa thayũ waku. Ngai ti itherũ maiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra ciana ciaku tha, cianake na airĩtu, iguĩrĩra ciana ciaku tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ndamathia Mwathani, ũtũthare moko-inĩ ma ndamathia. Ndamathia ĩno nĩ ĩharĩrĩirie mũno kũnyarira rũciaro rwa mũndũ mũka. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha tondũ ithuothe tũrĩ rũciaro rwa mũndũ mũka. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, igua tha nĩ tondũ wa ũhonokio waku. Igua tha nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Igua tha tu mũrĩithi ũrĩ tha, ũririkane tu wĩra wa mũtharaba. Ngai ithe, igua tha tu ũririkane kũgurara kwa mũrũguo, ũririkane thakame ĩrĩa ĩraitirwo mũtharaba igũrũ. We Ngai ũiguaga tha, igua tha. We Ngai ũhonokanagia, igua tha. Igua tha nĩ tondũ wa anake na airĩtu, mũrĩithi ũrĩ hinya. Igua tha nĩ tondũ wa anake aitũ, igua tha nĩ tondũ wa airĩtu aitũ. Igua tha mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi itarĩ ũndũ ciũĩ. Igua tha we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, igua tha tu. Nĩ tha ciaku itũmaga maũndũ mekĩke, ona ti kũmenya kũhoya. Nĩ tha ciaku, nĩ hinya waku, nĩ ũtorania waku Ngai wa igũrũ, nĩ wĩhokeku waku we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Iguĩra ciana citũ tha, iguĩra athuri tha, iguĩra atumia tha, iguĩra anake tha, ona airĩtu maiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya tha nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ thengio nĩ mbara iria ũrũĩte, nĩ thengio nĩ ũhotani waku, nĩ thengio nĩ tha ciaku ona bũrũri-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra atongoria tha, iguĩrĩra thamaki tha, iguĩrĩra arĩa maigweta tha, ũmahonokie na ũmathare, ũmarute mũthiro-inĩ na gĩkuũ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, maiguĩrĩre tha tu, we ũhonokanagia. We ũiguanagĩra tha, we ũhonokanagia, mahonokie. Honokia arĩa moraganaga, honokia arĩa maitaga thakame, honokia arĩa mekanaga ũru, mahonokie, maiguĩrĩre tha tu, na marute ũira mamenye nĩ tha ciaku. Nĩ tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku Ngai. Nĩ tha ciaku mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tha ciaku mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ tha ciaku we Ngai kĩgongona kĩa ma igũkinyĩrĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũrekereria hinya wa tha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma tondũ nĩ watũma tũtaũkwo. Nĩ tha itũmaga tũgacĩre, nĩ tha itũmaga tũhone, nĩ tha ciaku itũmaga tũrĩe na tũnyue, nĩ tha ciaku itũmaga tũrute wĩra, nĩ tha ciaku Ngai ũtũhete gwa gũikara, nĩ tha ciaku ũtũhete nginya nguo cia magarũrĩra merĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia mũno. We Ngai ũrĩ tha, we Ngai ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai mwene ũhoti, nĩ thengio nĩ aya waiguĩrĩra tha, aya mahona moimĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ. Nĩ thengio nĩ ciana ici wahonia irĩ mĩciĩ-inĩ. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama mena mĩrimũ ya kwĩrigwo, angĩ mena mĩrimũ ya ngothi, maiguĩrĩre tha, angĩ mena mĩrimũ ya arthritis, maiguĩrĩre tha. Mwathani honokania, honokania, iguĩrĩra andũ arĩa marĩ na cancer tha, maiguĩrĩre tha Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩrĩra andũ aku tha arĩa marĩ na arwaru mũrimũ wa kĩbaba. Iguĩrĩra andũ aku tha arĩa marwarĩte mahũrĩtwo na roho wa ũgũrũki, maiguĩrĩre tha Ngai. Nĩ tha iratũma ũkũũre andũ, nĩ tha ciaku iratũma hinya na ũnene waku wonekane, nĩ tha ciaku iratũma gũtorania gwaku kuonekane, nĩ tha ciaku iratũma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthamaki waku ũgacĩre thĩinĩ witũ. Nĩ tha ciaku
iratukura mawaganu-ini ritwa riaku rirotugera ni tha ciaku Ngai kigongona kia matu-ini iratukinyirira Jehova muthamaki wa thamaki igatuma tuge Jesu ni mwathani ni tha ciaku iratuhotanira maundu-ini mothe kiugo giaku kiroiga ni tha itumaga utorania wonekane thiini wa Thaburi 136 Daudi akiuga ni tha Ngai kigongona kia matu-ini Ngai kigongona kia manitha ciaku ti theru ritwa riaku rirotugera ritwa riaku rironeneha waiguira thini tha nio mambararagia mwathani makarianira metha-ini imwe na nene waiguira thini tha mwathani ni ugaruraga muturire wao waiguire Daudi tha ukimucenjeria muturire ukimutwara nyumba ya uthamaki ritwa riaku rirotugera Ngai kigongona kia matu-ini waiguire Jusufu tha ari korokoro-ini ukimutua governor ritwa riaku rirotugera uguo ni tha ciaku irutaga andu cioho-ini ni tha ciaku iturutaga mawaganu-ini ni tha ciaku iturutaga mathina-ini njiguirira tha rucini ruru iguirira kigongona giki tha iguirira utungata uyu tha ni tha ciaku ni tha ciaku Ngai wa iguru ritwa riaku rironeneha ni tha ciaku muriithi uri tha itumaga uhonia athuri ni uhonanitie cancer kigongona-ini giki ni uhonanitie mirimu miuru kigongona-ini giki ni menyete ni tha ciaku ni thengiu ni tondu ni utucokanagiriria ritwa riaku rirotugera ritwa riaku rironeneha ni tondu ni utuiguiriire tha Murungu uri hinya Ngai kigongona kia matu-ini ni tha igutuma tutoranie mwaka uyu ni tha igutuma tutorie ni tha igutuma tutorane hamwe nawe ni tha ciaku igutuma hinya waku wonekane ni tha ciaku Ngai ni njui ni ukuohorera andu kigongona-ini giki ni ukuhoneria andu kigongona-ini giki ni ukuiguirira kirindi tha ni ukuiguirira kirindi tha ni ukuiguirira kirindi tha we utacenjagia we utagarurukaga we uretwo ni tha ni ukuiguirira andu aku tha ritwa riaku rirotugera muthamaki thamakira ngoro cia andu aku thamakira meciria ma andu aku thamakira ngoro cia andu aku thamakira mĩĩrĩ ĩno mwathani mĩiguĩrĩre tha mĩĩrĩ ĩno ĩgũkararagia na nĩyo wendaga ĩtuĩke hekalu yaku Saitani mĩĩrĩ ĩno ũhũthagĩra nĩ mĩiguĩrĩre tha na nĩkĩo ĩkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩkĩo ĩkwĩrĩirwo mũtharaba igũrũ ritwa ria Ngai witũ rirotugĩra ritwa ria Ngai witũ rironeneha ritwa ria Ngai witũ rirogocwo nĩ tha waiguĩrĩire mũici mũtharaba-inĩ Ngai kigongona kĩamo kĩmwĩre etĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe na kũrĩa maroho ma andũ arĩa atheru mathiaga nĩ tha ciaku Ngai twanyiha mũno twĩrirĩirie kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twanyiha mũno twĩrirĩirie kũiguĩrĩrwo tha nĩwe twanyiha mũno twĩrirĩirie kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai wa igũrũ tũiguĩrĩre tha tu tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ thayũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũtorania waku ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre tu kũnjiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndiĩkaga maũndũ mega moiki nĩ ngũiragia ngoro nĩ njĩkaga maũndũ me magigi no Jehova njiguĩrĩra tha Jesu kigongona kĩa ma njiguĩrĩra tha iguĩrĩra kigongona gĩkĩ tha iguĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge tha arĩa marĩ kigongona-inĩ gĩkĩ iguĩrĩra andũ aku tha arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte iguĩrĩra ciana citũ tha iria irĩ mathukuru maiguĩrĩre tha mwathani mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ ũrĩa mũũru igũrũ rĩa ciana nĩ twabangũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tũkĩmenyaga nĩ tha ciaku angĩ nĩ monaga tarĩ hinya wao angĩ mageciria nĩ ũthingu na ũtheru wao no nĩ tha thengiũ Ngai ndukanareke twĩtue agĩrĩru maitho-inĩ maku nĩ tha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara
Ti-itherũ nĩ tha ciaku Ngai. Ti-itherũ nĩ tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno tũgĩgũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Waigua tha ũhonie mĩciĩ, waigua tha ũhonie athuri na atumia, waigua tha ũhonie anake, waigua tha ũhonie airĩtu na ciana nyinyi. Tha ciaku Ngai irohonokia rũrĩrĩ, tha ciaku Ngai irohonokia ciana, tha ciaku Ngai irotũhonokia, irotũthara kuma ũgwati-inĩ. Tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha irotwĩka maũndũ mega. Thengiũ Ngai, tũkiumagara na tũkĩhũndũka nĩ tha ciaku, tondũ nĩ ũrĩ tha cia rũgendo. Nĩ ũĩ mathĩna marĩa makoragwo rũgendo-inĩ. Ngai kĩgongona kĩama nĩ tha ciaku. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ tha ciaku igũtũma tũtoranie, nĩ hinya waku igũtũma tũtoranie. Nĩ tha ciaku igũtũma tuohorwo mawaganu-inĩ, nĩ tha ciaku igũtũma tuohorwo mĩrimũ-inĩ. Nĩ tha ciaku Ngai, nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra maiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ngĩkwĩra ũkĩiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra wĩra ũyũ tha, ũtwarane hamwe naguo we mũrĩithi ũrĩ hinya. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Iguĩrĩra tha arĩa othe mekũneana prayer request ciao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa othe mekũneana mabataro mao maiguĩrĩre tha. Arĩa othe mokĩte mena maũndũ matiganĩte maiguĩrĩre tha. Rũcinĩ rũrũ ndakũririkania nĩ tha mũrĩithi ũrĩ tha, hinya wa tha reke ũkinyĩrĩre andũ aya. Ũmohore ũmathambie na ũmatherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngũkũririkania hinya wa tha ona rĩrĩa ũraingĩrire kwa Lazaro. Ngũkũririkania hinya wa tha ona rĩrĩa ũraingĩrire gwa Zakayo, ũhonokio ũronekana. Nĩ thengiũ Ngai. Ngũkũririkania hinya wa tha ũrĩa ũragiririe mũtumia ũrĩa arĩ mũmaraya oragwo. Ũraigua tha ũramũhonokia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thĩana tũthugundĩra ũru, thĩana tũthugundĩra tũthire, thĩana tũthugundĩra maũndũ matarĩ mega, no wanatũhonokia nĩ tondũ wa tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanatuĩrwo cira nĩ tondũ wa mawaganu maitũ, twanorotwo mũrĩithi ũrĩ tha, no ũgatũiguĩrĩra tha tu. Nĩ tha ciaku Ngai. Nĩndagũtĩĩa na nĩndagũkumia, we wohoranaga. Nĩndagũtĩĩa na nĩndagũkumia, we ũiguanagĩra tha. Nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgoca mũno, we ũiguanagĩra tha. We tha ciaku cinginyĩrĩire na igatũkinyĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ ũhonokio waku, nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku, ona ũgitĩri waku nĩ tha itũkinyĩrĩire. Korwo nĩ thũ irorio tũtingĩkinyĩte haha, no nĩ tha ciaku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ona korwo nĩ andũ marorio wĩra ũyũ ndũngĩkinyĩte haha, no nĩ tha ciaku nĩndakwĩnyihĩria mũno, nĩndakwambararia mũno, nĩndakũgoca mũno, we tha ciaku itũkinyĩrĩire, we wĩ Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ tha ciaku Ngai kĩgongona kĩamo na kũreka ciana iria tũciarĩte cikorwo ikĩruta wĩra gũkũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tha Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kũndũ gwa kũroka. Nĩ tha mũrĩithi ũrĩ tha. Ti-itherũ waiguĩra mũndũ tha ndaikaraga ũrĩa tũire, nĩ acenjagĩrio mũtũrĩre. Tũiguĩrĩre tha, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, nĩ tũkũruta wĩra waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩ mũthenya wa Sunday ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 26, Mathayo 26, namba cia hau kĩanda nĩ 11:37.
nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marerorera thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marerorera mwena-inĩ wa YouTube, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai atũhete na andũ arĩa Ngai atũthurĩire. Nĩ tha cia Ngai itũkinyĩrĩire na nĩ ũtugi wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ũguo wĩ karibu sana we wĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ wa tha ciake gũtũhe mĩtambo ya Theophilus TV, ona gũtuĩka ndĩrĩ yathenga rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, ndirĩ ndamĩthengia. Ona ĩgĩthengio nĩ andũ niĩ ndirĩ ndamĩthengia. Bwana asifiwe sana. Ona ĩkĩorotwo nĩ andũ niĩ ndirĩ ndamĩorota, tondũ nĩ niĩ Ngai ahete kĩoneki, na Ngai ndanjĩrĩte nĩ acokera kĩoneki. Ũguo arĩ othe marerorera thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai amũrathime. Arĩ othe tũrĩ mwena-inĩ wa online, Ngai amũrathime. Arĩ othe Ngai athurĩte na akamũra rũcinĩ rũrũ, menya nĩ tha ũiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Menya nĩ tha ũiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau ũrĩ tiga kuona ũũgĩ waku, nĩ tha. Haha ndĩ reke ndige kuona hinya wakwa, reke menye nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha ũiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Nĩ ũtugi wa Ngai ũgũkinyĩrĩire, na nĩ wĩhokeku wa Ngai ũgũkinyĩrĩire. Nĩ ũnene wa Ngai witũ ũgũkinyĩrĩire. Nĩ ũtorania wa Ngai witũ ũgũkinyĩrĩire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai tũiguĩrĩre tha mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, tũtaũkwo nĩ tha. Tũtaũkwo nĩ tha ciaku na tũtaũkwo nĩ ũnene waku. Ngai kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa Mathayo 26. Mathayo 26. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Jesũ arĩkirie mohoro macio mothe, akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ mũĩ atĩ mĩthenya ĩĩrĩ yathira gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩgakinya, na Mũrũ wa Mũndũ nĩ agakunyanĩrwo akambwo mũtĩ igũrũ. Atigĩtie matukũ manyinyi mũno, atigĩtie mathaa 48. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri a kĩrĩndĩ makĩũngana kũu nja kwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa. Bwana asifiwe sana. Magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara, makamũragithie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kaingĩ na kaingĩ ndundu iria mũthiaga nĩ cia kũragana. Kaingĩ na kaingĩ ndundu iria mũikaraga nĩ cia kũharagania. Kaingĩ na kaingĩ ona conference call iria imekagwo nĩ cia kũnina. Na itithiagwo nĩ kĩrĩndĩ, ithiagwo nĩ atongoria a makanitha. Ithiagwo nĩ arĩa meitaga big tithers. No nĩ ndundu njũru tondũ nĩ kũharagania iharaganagia wĩra wa Ngai. Nĩ ndundu njũru tondũ ti cia gũcokereria wĩra wa Ngai, nĩ kũnina ininaga wĩra wa Ngai.
moko-inĩ ma Jesu Kristo ihinda nĩ rĩathira rĩa kwamũkĩra maraya, rĩa kwamũkĩra arĩa oragani, rĩa kwamũkĩra etia mbia cia igoti, tondũ atongoria nĩ manogio nĩguo. Nĩ ũkwendwo wĩrute ndundu-inĩ iria ciothe ikoragwo ci cia kuorota wĩra wa Ngai. Ngai witũ arogũteithia. Aya marathiĩ ndundu nĩgetha mamenye ũrĩa mekũnyitithia Jesu na mamũrage. Marathiĩ ndundu nĩgetha mamenye ũrĩa mekũnyitithia mũrũ wa Ngai, mamũninithie, o kanitha ndũkagacĩre. Gũtiathondeketwo ndundu ya andũ arĩa atheru. Ona Jesu oka ndacokanĩrĩirio andũ arĩa atheru wiki. Gũtiathondeketwo ndundu ya andũ arĩa ega. Ndundu ĩrĩa yathondekirwo nĩ Jesu Kristo nĩ yatũmwo na nĩ ya kũhunjĩria andũ moime ũkombo-inĩ. Wĩcirie ũhoro wa ndundu mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩcirie ũhoro wa maũndũ ma hitho mũno na mwarĩ wa ithe witũ marĩa wĩkaga. Ndundu cia mawaganu nocio ithiagwo na nocio cikaragĩrwo thĩ. Ndundu cia mawaganu nocio itũmaga andũ macemanie. Ithe ndũkĩonaga ona ndundu cia ũrĩi wa nyama cia magongona matagĩrĩire no ndundu, no nĩ cia gũthũkia na gũthatia kĩrĩra kĩa Ngai. Thĩinĩ wa makanitha-inĩ ngurubu iria ciĩkuo nĩ ndundu, no nĩ cia gũthũkia na gũthatia wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Menyerera, ndundu ĩrĩa ũthiaga nĩ ĩrĩkũ? Ndundu ĩrĩa ũikaraga nĩ ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Atĩ magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesu na wara, makamũragithie. Nĩ ndundu cigana cikarĩtwo ikĩenda kũgũithia kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ndundu cigana ithiĩtwo ikĩenda gũthatithia wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ ndundu cigana mũikarĩte na mũkandĩka hau join my group, na nĩ cia kũraga wĩra wa Ngai. Nĩ ndundu cigana mũthiĩte na nĩ cia kũraha atĩ kĩgongona gĩa Theophilus nĩ kĩrathirire, gĩa Theophilus TV. Nĩ cia kũraha na cia gũcokanĩrĩria mbeca nĩgetha mũmĩgũre na mũgũre rĩtwa. Cindwe. Nĩ ndundu cigana mũkoretwo nacio ariũ na arĩa ithe witũ? Nĩ ndundu cigana ũkoretwo thĩinĩ wacio itarathugunda maũndũ mega? Nĩ mũrĩ mwakorwo ndundu-inĩ cia mahoya nĩgetha mũhoere andũ arĩa aganu magarũrũke matigane na mawĩhia na mawaganu mao? Nĩ mũrĩ mwakorwo ndundu-inĩ cia gũcokanĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai? We ũkoragwo ndundu-inĩ ĩrĩkũ? Ya gũthũkia ĩ, ya gũthatia ĩ, kana ya gũcokanĩrĩria? Andũ aya magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesu. Nĩ ũthiĩte ndundu nĩgetha ũnyitithie wĩra wa Ngai na ũthatie wĩra wa Ngai, no ũthũkĩrie andũ a Ngai rĩtwa. Ndundu ĩyo mwene ũhoti egũkũharaganĩria nginya rũciaro rwaku waga kwĩrira, na ndũikara ũtonete ũguo ndĩroiga. Mwene thayũ ndundu-inĩ ĩno nĩ egũkũnina, nĩ egũgũthengia, nĩ egũgũtua ume kanua-inĩ gake. Akorwo wĩ ndundu-inĩ cia ũũru. Ũkoragwo ndundu-inĩ cia njuku na rũthũũro na rũmena, Ngai arogũkania. Ũkoragwo ndundu-inĩ cia ũragani na ũrĩa andũ mekũingatwo kanitha. Nũ wakwĩra we wĩ mũtheru? Nũ wakwĩra we wĩ ndundu-inĩ ya araika? Nũ wakwĩra we wĩ ndundu-inĩ ya araika? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
he mutumia umwe uranjirire ingatirwo kanitha haha 44 tondu ni akorwo na gakuo open haha ni akugũithia rume ũragũithio nĩ kũnyiha ũragũithio nĩ kũnyiha ti kwenda ũrakĩenda kũgwa nĩkĩ ũkũroraga ũkĩrora hau ũgathiĩ ndundu ya gũthugundĩra Jehova ũru kũhonokio waku tarĩ wa kũrangĩrwo andũ nĩ mũkuma lebo-inĩ ya ũhonokio wa kũrangĩrwo ũhonokio wa kũrangĩrwo niĩ ndikoragwo thĩinĩ waguo na nĩnderirie andũ ũguo atĩ wabici atĩ ndĩ na harĩ ũguo wabici gwakwa njatha-inĩ atĩ nĩ haroka atumia hagaikario mũndũ hau ũhonokio wa kũrangĩrwo ndikwenda nĩ nyumĩte lebo-inĩ ĩyo ũhonokio waku nĩ wa kũrangĩrwo atĩ ũgĩka counseling nĩgetha ndũkagũithio nĩ wandanda ũragũithio nĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ndundu ciũrimũ na cia gũthugundĩra Jehova ũru nĩ cia andũ a Ngai marĩ thĩinĩ wacio. Bwana asifiwe sana. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ anjĩraga rĩrĩa ũgũikara wabici, ikara wabici na ndũkoime wabici ũtungate andũ. O roho ũcio agakwĩra uma wabici ũthiĩ kĩgongona-inĩ ũmũthĩ arĩa maroka rĩ ko tarĩ ngwatanĩro-inĩ ya Roho Mũtheru, wĩ ngwatanĩro-inĩ ya andũ kana wĩ ngwatanĩro-inĩ ya Roho Mũtheru. Andũ arĩa me ngwatanĩro-inĩ ya ũtungata wa andũ nĩo marangĩragwo, no andũ arĩa marĩ ũtungata-inĩ ngwatanĩro-inĩ ya Roho Mũtheru, ndundu-inĩ ya Roho Mũtheru marangĩragwo nĩ igũrũ na makarangĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai arotũteithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Jesu arĩkia kwaria na andũ ake akĩra arutwo ake atĩrĩ atĩ mĩthenya ĩrĩ yathira gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩgakinya. Gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩgũkinya. Mũrũ wa mũndũ nĩ agakunyanĩrwo akambwo mũtĩ igũrũ. Arakunyanĩrwo nĩa? Nĩ aheani a gĩathĩ, nĩ atarani, nĩ ahunjia, nĩ athĩnjĩri Ngai. Ndundu-inĩ iria mũrĩ thĩinĩ wacio nĩcio ihotometie wĩra wa Ngai. Ndundu-inĩ cia andũ iria mũrĩ thĩinĩ wacio nĩcio irarangĩra wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai rĩu ũtigĩte kũrangĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Mũthengetie Roho Mũtheru arangĩre wĩra wake na arĩithie andũ ake. Mũgatuĩka inyuĩ nĩ inyuĩ arori. Ngai arotũteithia. Rĩu kwĩna ndundu ingĩ irathondekirwo ya aroti. Aroti Mwathani arogocwo. Mwamenana na mũndũ kanitha-inĩ ũkaroterwo ũru. Icio nĩ ndundu cia ndaimono. Na itiĩthegea kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. As long as I'm concerned. Hallelujah. Itiĩthegea kĩgongona-inĩ kĩrĩa ndĩ mũrĩithi kana ndĩ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wakĩo. Rĩu gũthondeketwo ndundu cia roti. We nĩ ũrarotire? Rĩu na iroto iratũmanĩrwo na hundio. Ũcio nĩ andũ arĩa theru ona mathia makũnjĩte thithi nĩ gũthera. Ona marĩtagwo gũthera man na gũthera woman. Eherai ndundu-inĩ cio hinga nĩgetha mũtungate Ngai. Ũrĩtagwo gũthera mũndũ, gũthera woman, gũthera man, ona ũthiĩ ũkũnjĩte gĩthithi ũguo. Ũthingu wa mwĩrĩ nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Ũthingu wa kiugo gĩkĩ nĩguo ũratorania. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩnene ta Ngai mwene kĩo. Ona kewe mwenyewe Ngai nĩ atĩte kiugo gĩake. Ngai arotũteithia. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ehera ndundu-inĩ icio cia dreamers. We are all dreamers. Dreamers lady, dreamers men.
Ona gutire ikundi cia brigade makanitha-inĩ, ona gutire ikundi cia youth, nĩ dreamers. Hallelujah. Na kwĩgũtha gĩthũri, prayer warrior. Hallelujah. Uyu Ngai ũrotuiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai arĩa nene na athuri a kĩrĩndĩ, na athĩnjĩri Ngai na athuri a kĩrĩndĩ nĩo marĩ makanitha-inĩ magĩcirĩra wĩra wa Ngai, ti hĩndĩ wambĩrĩria gũcirĩrwo. Ti hĩndĩ wambĩrĩria gũcirĩrwo. Ti hĩndĩ wĩra ũyũ warutia gũikarĩrwo thĩ. Ti hĩndĩ wĩra ũyũ wambĩrĩria gũkĩrĩrwo. Ngai arotũteithia. Atĩ na mũrũ wa mũndũ nĩ agakunyanĩrwo akambwo mũtĩ igũrũ. Na andũ aya maramũkunyanĩra nĩ wa andũ metigĩrĩte. Nĩo marũgamaga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, arĩa Jesũ aririe ũhoro wao. Mũtikahane hinga iria irũgamaga barabara-inĩ igeithio. Atĩ nĩwamenya nĩ chairman wa kanitha witũ ũyũ, kai mũgeithie chairman. Chairman akuga nĩ oiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndundu-inĩ icio mũrĩ ti cia Ngai, nĩ cianyu mũrĩe na mũnyue. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai arĩa nene na athuri a kĩrĩndĩ makĩũngana kũu nja kwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa. Mũtũnganĩte mĩcemanio-inĩ ya ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũikarage hau mũthikagĩrĩrie audio, to mũtirĩ na wĩra wa gwĩka, mũtirĩ na wĩra wa kũruta. Nĩgetha mũtue cira. Mwĩroragĩre tũbidio. Tondũ mwĩ ndundu-inĩ cia gwĩka ũũru. Tondũ mwĩ ndundu-inĩ cia kũgera ngero. Tondũ mwĩ ndundu-inĩ cia kũnina. Wĩyeheranie na ndundu ici. Mathire ndundu kwa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Kaiafa, nĩkuo mathondekire wabici. Rĩu mũgoka wabici-inĩ kau mũng'ung'uanĩte kabestĩrĩ, arabu mũgathiginĩra kuo, mũkanunga thigino. No mũranunga thigino nĩ gũcirĩra Jehova ũũru. Tuona gathabuni ga kĩbandĩ kuona mũtingĩona mũhote gwĩthamba wega. Tigai gũcirĩra Jehova ũũru. Ũyũ Ngai nĩ ekũiguĩrĩra wĩra wake tha. Ũyũ Ngai nĩ egũkinyia wĩra wake harĩa arenda kũũkinyia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩthiĩ kwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa, Honorable Archbishop. Ngai nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Magĩthiĩ ndundu-inĩ ya mũndũ ũcio, lakini haijazima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara makamũragithie. Magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie mũrũ wa Ngai. Magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyararithie kanitha. Magĩthiĩ ndundu nĩgetha mahĩtithie wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na magĩcira tondũ nĩ andũ ogĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 4 ya 5, no makiuga atĩrĩ ti hĩndĩ ya gĩathĩ, ti
hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtigathonje. Makiuga tũtigĩthiĩ hĩndĩ ya gĩathĩ kĩa Bathaka tondũ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩendete mũndũ ũyũ, kĩrĩndĩ gĩtigathonje. Ũguo nginya kĩrĩndĩ nĩ kĩrahithwo na nĩ kĩrahĩtithio njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na kĩrĩndĩ nĩ kĩgeragĩrio ruo-inĩ. Na nĩkĩo kuona na kĩrĩndĩ nĩ kũrĩ mũndũ mũgima kũrũgama akera andũ mũtigathiĩ mahoya. Nĩ kĩrĩndĩ arahĩtithia, nĩ kĩrĩndĩ arahĩtithia njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩtigathonje. Ũguo nĩ mamenyaga kĩrĩndĩ kũrĩ ũrĩa kĩendete, kĩrĩndĩ kũrĩ ũrĩa kĩũĩ. Kĩrĩndĩ nĩkĩo gĩateithĩkĩte nĩ Mwathani. Kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩahoneirie andũ ao. Kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩariũkĩirie andũ ao. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrerwo gĩtigathonje nĩkĩo kĩahũnĩirio werũ-inĩ tondũ wa tha cia Ngai. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩahũnĩirio werũ-inĩ. Nĩkĩo kĩrerwo kĩmenyererwo mũno gĩtikae gũthonja, kĩmenyererwo mũno gĩtikae kwaria, gĩthio na njĩra ya ũũgĩ. Gĩkanio kwambata Gethsemane, kĩrwo Gethsemane kwĩna mũgomo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ raini ya 6, na rĩrĩa Jesũ arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta me goro mũno agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. No rĩrĩa arutwo monire ũguo makĩrakara makĩũrania atĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ wakĩ? Nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Ti athĩni mena bata haha, nĩ nda ciao. Nowe Jesũ amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩanjĩka ũndũ mwega. Andũ arĩa aganu makuhĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Andũ arĩa aganu makuhĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩo mabataranĩtie nĩgetha makũrwo na marutwo kombo-inĩ, nĩo mũrathinĩkania. Tondũ inyuĩ mũrona nĩ inyuĩ ng'ũ, nĩ inyuĩ ng'a, nĩ inyuĩ twe. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ũkĩamba kwaria ũhoro wa ũthingu-rĩ, na ũkĩamba kwaria ũhoro wa mĩciĩ ya andũ-rĩ, wambe ũmenye mũtumia ũcio waku nĩ wa kaigana, wambe ũmenye mũthuri ũcio waku nĩ wa kaigana. Tua wĩtuĩre. Bwana asifiwe sana. Wambe ũmenye kana ũhikĩte kũndũ kwĩ mũtumia ũngĩ, kana ũhikĩtio nĩ mũthuri warĩ na ciana ingĩ, na ingĩ ũkoraga tondũ wĩ mũragani. Wambe ũmenye kana ciana icio nĩ wathatirie gĩthomo gĩacio. Wambe ũmenye we ũratua cira we rĩu mũthingu wĩna mũthuri wa kaigana, kana we nĩ woheirwo acio angĩ nĩo matoheirwo, kana we nĩ wakũrirwo acio angĩ nĩo matakũrirwo, kana we nĩ waribaribirwo ta karati aya angĩ makorwo makũrirwo ta ndũma. Ndũĩ ndũma ũngĩmĩkũra no nginya ũharahare. Karati ona no ũmĩcomore ũguo ndoro-inĩ ũthiĩ ũkarĩtie. We rĩu we wĩ karati, Mwathani arogocwo. Ona ũrĩtagwo Mr. Gĩkarati. Bwana asifiwe sana. Tiga kuona ũtheru waku, tiga kwĩona mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kwĩona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga gũtuĩra andũ cira ndundu-inĩ cia wĩra wa Ngai. Ehera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ona arutwo a Mwathani makĩrakara
nĩ gũkũrwo kwa mũtumia ũyũ tondũ nao monire ũitangi tondũ hĩndĩ ĩyo matiarĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩyo Roho Mũtheru wa Ngai ndokĩte. Hĩndĩ ĩyo Roho Mũtheru wa Ngai ndokĩte. Ndwarĩ igũrũ rĩao. Nĩ kũrora marorete gũtigwo nĩgetha maiyũkie Roho Mũtheru. Ngai arotũteithia. Atĩ nowe Jesu amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩ anjĩka ũndũ mwega. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ-rĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Kiugo gĩkĩ kanitha nĩ ĩrakĩhũthĩra ũru. Ũhoro wa thĩni. Mũretia mĩtu atĩ mũhe athĩni mũkahe bamĩrĩ cianyu. Ngai nĩ ũgwati. Mũretia mĩtu atĩ mũhe athĩni mũkamba kũrĩa na kũnyua atĩ ona inyuĩ mũrĩ athĩni a kĩroho. Ngai nĩ atũteithie. Mũretia mĩtu na maguta ma thĩni mũkagarũra rĩrĩa indo icio ciakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩguo makanitha mareka. Ĩhĩ, ona kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, twĩrĩtwo twĩkanĩrĩre na makĩria twĩkĩrĩre arĩa marĩ aitũ. Ũkonaga hĩndĩ ĩyo your brother nĩoka kanitha na tene ndarokaga, na agoka na gakabu. Ũkona hĩndĩ ĩyo your sister nĩoka kanitha na tene ndarokaga, ekĩrĩrwo kamũtu tondũ nĩ hĩndĩ ya kũheana. Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa. Indo cia thĩni nĩ cia thĩni. Indo cia ngĩa cia Ngai nĩ cia ngĩa cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ciana ici uroiga nĩ cia ndigwa, nĩ ũhotaga gũcirora, nĩ ũhotaga gũcihe gĩa kũrĩa. Wacitaranĩria mĩtu-inĩ iria yarehwo nĩ andũ a kanitha. Kanitha haha nĩ tũũrĩire. Ona niĩ haha njigue. Tũgũkorwo ndanareherwo nguo cia kũhe ciana cia ndigwa, ngahe andũ arĩa manjĩgie. Ngai ũndekere. Tũgũkorwo ndanareherwo mũtu, ngona nyambe he my brother, onake ngoiga nĩ akuithirie mũtumia, na we nĩ arahota kũgũra mũtu. Njũgũna witũ Mwathani arogocwo. Nĩ arakĩhota kũgũra mũtu. Githĩ gũtirĩ ũngĩ wĩ thĩna-inĩ ũngĩhota kũrĩa mũtu ũyũ, ũngĩhota kũrĩa tũboco tũtũ? No nĩ tondũ wa kwĩyenda na mũkoroko wa indo, ũgacokia kĩrumi nyũmba-inĩ ya thoguo, ũgacokia kĩrumi nyũmba-inĩ ya nyũkwa, ũkegwatĩra kĩrumi nĩ tondũ wa kũgaya indo icio ũrĩa gũtagĩrĩire. Athĩni twĩrĩtwo twĩnao hĩndĩ ciothe, no tũtiramarora ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Atumia ndigwa twĩnao hĩndĩ ciothe, no tũtiramarora ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ta nĩ ũkarora mũthenya ũcio wa indo cia kũgaywo cia kanitha. Makanitha maingĩ bamĩrĩ ikoragwo ciĩ kũu. Ithe wa Njoroge nawe nĩ ũkire. Ũmũthĩ njugire ndĩmũgeithie na hĩndĩ arorete mũtu harĩa ũigĩtwo, arorete tũmaguta twa rita ĩmwe harĩa tũigĩtwo. Ũmũthĩ njugire atĩrĩrĩ, ũmũthĩ njugire ndĩmũgeithie kanitha, Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩ kwa my brother inũ, nĩkĩo njũkire kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na nĩgetha ũinũke na mũtu. Tondũ athĩni arĩa mararorwo nĩ a families igũrũ rĩa arĩa matongoretie makanitha. Ngai ũronjiguĩrĩra tha. Ngai ũronjiguĩrĩra tha. Atĩ athĩni mwĩnao hĩndĩ ciothe. Na nĩ kiugo ngũrũgama nakĩo. Twĩrĩtwo twĩkanĩrĩre na makĩria twĩkĩre arĩa marĩ ũthamaki witũ. Ndareherwo mĩtumba andũ igĩrĩ ngĩra Njũgũna witũ ta wĩyoere, onawe nĩ ũkuithĩtio mũtumia ũkahe twana tũu. Na ndiremetwo nĩ kũmagũrĩra. Ndiremetwo, onake we mwenyewe ndaremetwo. Onake we mwenyewe nĩ ehotete, Ngai nĩ amũrathimĩte. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa ũhinga, nĩ tondũ wa ruo na gũthatia kĩgongona kĩa Ngai, mũgeka maũndũ matagĩrĩire. Kiugo gĩkĩ andũ aitũ, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ, nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Haleluya. Nĩ kĩrabatarania kũrutĩrwo wĩra. Haha andũ matirahonoka piũ, haha andũ matirari ũhoro wa ũthingu,
haha tiri uthingu haha no theru Mwathani arogocwo nowe Jesu amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ nĩ ũndũ nĩ anjĩka ũndũ mwega nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe no niĩ rĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Haleluya. Arĩa athĩni ona nĩ arĩa bamĩrĩ citũ, arĩa athĩni ona ti arĩa mena kũu nja ya itũũra. Ona ũkoraga rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathekire ndĩrauma mbaru atĩ indo iria ciaheirwo mũtungatĩri ũngĩ aranjĩraga indo iria ciaheirwo athĩni kanitha fulani gwatuĩkire nĩ ciaruti a wĩra a kũu. Tondũ gũkũ nĩguo gũgĩũkaga andũ aingĩ aruti a wĩra rĩ, nĩ makarugagĩrwo gacai, nĩ makarugagĩrwo gatubia. Haleluya. Tareke ngwĩre nĩ aruti akwa wĩra ngoragwo na budget yao kando ona gũkũ wabici tondũ Ngai nĩ andeithĩtie. Ti mũndũ akaingĩra kũruta wĩra haha agacoka akoima haha agathiĩ kũnyua gacai harĩa, wacha akule huku akunywe huku, kazi ifanyike. No ti indo iria ciaheanwo kanitha cia atumia a ndigwa, cia athuri a ndigwa ngatuĩka atĩ nĩcio ciaruti a wĩra. Nĩ ngũmarurithia, nĩ ngũnyararithia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ arĩa athĩni mwĩnao hĩndĩ ciothe. Mwĩrĩ wa Kristo ndũrarora ũrĩa ũtariĩ makanitha-inĩ. Angĩkorwo ndiuma Pastors Day rĩ, atĩ ti Pastors Day, atĩ ũmũthĩ rĩ nĩ tũgũthiaga kũrathima mũtungatĩri witũ. Mũtu ũcio mũtumia wa mũtungatĩri tiga kũinũkia. No angĩkorwo yuma mũthenya wa kũrathima mũtungatĩri, inũkia kamũtu kau ũkenete, ndũkahe mũndũ. Angĩkorwo yuma mũthenya wa kũrora mũtungatĩri, gacumbĩ kau ona tũmaguta tũu tũinũkie ũkenete na ũthiĩ ũrĩa ũkenete tondũ yuma mũthenya waku na nĩ mũthenya ũkwandĩkĩtwo nĩ igũrũ. Atĩ ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ kũrathima bishop witũ, nĩ tũrathiĩ kũrathima pastor witũ. No tiga kuoya indo cia thĩni mũtumia wa mũtungatĩri icio iretwo cia atumia ndigwa, we ũtakĩrĩ wa ndigwa. Ũrenda kũninithia mũthuri guo nĩkĩ? Nĩgetha ũrĩage mũtu. Ũrenda kũninithia mũkaguo nĩkĩ? Nĩgetha ũrĩage mũtu wa kanitha wa andũ a ndigwa. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũbatara kũrorwo mũno ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo, na mwaga gwĩtĩkia gũikara ndĩrĩ o nyiki hau na njikare njĩtĩkĩtie ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gwĩtia indo cia thĩni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai cikaga kũgaywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ mahĩtia manene mũno. Ũhoro wa gwĩtia mĩtu ya thĩni kanitha-inĩ ũkegaĩra nĩgetha ũgaĩre andũ anyu nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ũgwati mũnene ariũ na arĩa ithe witũ. Last weekend nĩ ndarĩ na bishop ũngĩ ũmwe wagĩrĩte mbembe cia ciana cia ndigwa na agĩkua ngũnia 5 cia mbembe. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, mbembe icio ũgũraga nĩgetha ũteithie ciana nacio? Ngĩmwĩra ngũraga ona ci ciakwa cia kũrĩa ngamagaĩra. Ndĩ kũgaya ngayaga rwĩga rwakwa rwa kũrĩa ngamanengera nĩgetha ndũkeyohe, tondũ ũrĩa ũkuga nĩguo igũrũ rĩkwandĩka, na igũrũ rĩkoragwo rĩetereire ũrĩa ũkuga. Kwanja wĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩkoragwo rĩetereire mũno ũrĩa ũkwaria na ũrĩa ũkuga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athĩni arĩa tũroiga nĩo tũrarora tio. Athĩni nĩ tha cianyu, athĩni nĩ andũ anyu, athĩni nĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie nĩguo arenda gũthondeka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kanitha ũrathiĩ o ũthirĩtwo nĩ tha ũgĩkaga maũndũ matekũgocithia Ngai. Nĩkĩo wonire Paũlũ makĩeherera ũhoro wa ũgai wa indo ici, makĩeherera
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩ nĩ gũkorwo arĩa thĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ rĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Kanitha-inĩ ũcio nĩma no gũkorwo kwĩ mũndũ ũrararĩra, no nĩ wa mũima kamũtu kau nĩgetha ũhe mũndũ ũrĩa mwĩndũgũ nake, nĩgetha ũhe mũndũ ũrĩa mwĩtanĩtio nake, nĩgetha ũhe mũndũ wa nyũmba yanyu. Ngai arogũkania. Ngai witũ arogũkania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Athĩni mwĩ nao hingo ciothe, no niĩ rĩ mũtirĩ naniĩ hingo ciothe. Nginya ona acio me hau matirakũrana, matukũ matigarĩte manyinyi Jesũ aneanwo. Ũguo hatirĩ mũndũ wa kũharĩrĩria gĩkuũ gĩake, gũtirĩ mũndũ wa kũharĩrĩria ũrĩa agathikwo. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Tamaka. Kanitha wĩna maitho ma kuona no ndũrona, no Akalidei na andũ arĩa ehia nĩ marathagathaga gũkua kwa Mwathani. Mũtumia ũyũ arathagathaga ũrĩa Jesũ agathikwo. Maguta marĩa abatie nĩ gũgaitĩra, akĩmũitĩrĩrie muoyo. Ngate ya Ngai. Mũrũ wa Ngai aitĩrĩirio maguta maya muoyo nĩ mũtumia warĩ mũmaraya, agĩthagathaga gũthikwo gwake. Na we ũrĩ o hau ũmĩte, Mr. Gũthinga, Mrs. Gũthinga, Mwathani arogocwo. Mr. Moon, nĩguo rĩtagwo Moon, nake ũngĩ agĩtwo Mrs. Stars. Hallelujah. Ngai arotũteithia. Athagathage ũrĩa ngathikwo. Nĩngũmwĩra atĩrĩ na ma, kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte, nĩ ũkeranwo naguo nĩguo aririkanagwo, tondũ ekire ũndũ unique. One mwĩhia ekire ũndũ unique. One mũmaraya ekire ũndũ unique. Jesũ agĩtumũra kiugo kuma kanua-inĩ gake, akiuga ũndũ ũyũ mũtumia ũyũ ekĩte nĩ ũkeranagwo nĩgetha aririkanagwo. Ithuĩ twatwo kĩmũririkana ona ũmũthĩ, na nĩ mĩaka igana mĩthiru. Atĩ kũrĩa ũhoro ũyũ mwega wothe ũkahunjagio nĩ gũkeranagwo. Ũguo nĩ ũira ũkarutagwo, wa mwĩhia nĩ agarũragwo agatuĩka mũndũ mwega. Ũguo nĩ ũira ũkarutagwo, maraya nĩ mahonokaga, itharia nĩ ihonokaga, oragani nĩ mahonokaga, aruti a nda nĩ mahonokaga, aitithia thakame nĩ mahonokaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũira ũkarutagwo, nĩ kwĩranwo gũkeranagwo ũrĩa mũtumia ũcio ekire. Githĩ ũyũ ndũkĩrĩ ũira wa ũhonokio? We ũira waku wa ũhonokio nĩ waku wĩ wiki, ko tarenda mũndũ ũngĩ arute ũira wa ũhonokio. Nĩ kuona ũrona mũndũ ũngĩ ti mũthingu, nĩ kuona ũrona mũndũ ũngĩ ti mwagĩrĩru, we no ũkĩrĩ rebo-inĩ ya Farisai arĩ oru, arĩ oragani, wĩ rebo-inĩ njũru mũno ya ũhinga, wĩ rebo-inĩ njũru mũno ya ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14, hĩndĩ ĩyo ũmwe wa arĩa 12 wetagwo Judasi Mũisikariota agĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ mũkũhe nĩgetha ndĩmũneane kũrĩ inyuĩ? Nao makĩmũgerera mbia. Hallelujah. Ũrathi nĩ wahinga cia betha 30. Ũyũ nĩ ũrathi ũrahinga. Mũtikamene Judasi, nĩ ũrathi ũrahinga. We na Judasi mũtiganĩte nakĩ?
na kuma hindi iyo ni gucaria acaragia hindi njagiriru ya kumuneana. Tareke ngwire ona nduri wakinya level iria Judas akinyite. Judas ari mundu wa bata muno, ni urathi wahingire kugerera hari we, tondu riri mundu urehokerwo mbeca cia crusade ya Jesu Kristo ri mundu cio ari muru. Taborore uhoro cio na njira ingi. Bwana asifiwe sana. Mundu urehokerwo mondo ya mbeca uthamaki-ini wa mwathani witu Jesu Kristo ri akire level ya iguru muno kwihokeka. Hari level ya iguru kwihokeka. We tungihokeka ta Judas. Riu yo menaga Judas na niagukirite. Ngai witu ni atuteithie. Ari bishop mwega muno muroithe witu uyu gwitwo Judas ni urathia hingagia. Na kiria giatumaga akorwo akienda uhoro wa mbeca imenyererwo tondu niyo level iria igitwo. Gutiri mundu wendaga mbeca cia kanitha imenyererwo ta turesara. Koja murohe turesara riri mundu wa mathabu oyu turesara wikaga mathabu account mumuhe mbeca cia kanitha aterorage oragio kana ni cia nyina ugikinyirire nginya ciringi 10 na ni wira uria hetwo ukonekaga tari mbeca wendete. Ureciria muru ithe witu athinikanagia atia nginya crusade ni cia Jesu Kristo akiriwe wayaga sadaka akiriwe wehokeirwo mondo ya mbeca reka kwihokerwo mondo ya mbeca tari atia. Uguo ari mundu mwega no roho muthuku wa mutonyire akiona ni ekwenda kuongerera mbeca mondo-ini yake na thoko ndiari njega akimenya kiria kwendia ni mwathani. Inake Judas itimugeria. Bwana asifiwe sana. Brother Judas no tabogarwa ni ciringi mwena uyu ungi ujire kana we ni ungiakinyire level ya kunegerwo kiondo ya gukua mbeca kana gya sadaka uthamaki-ini wa Ngai na wihokeke miaka iyo yothe na ihinda riu riothe utatete ona tene. Ngai arotuteithia. Ni ngaroraga ciringi mwena uyu ungi ya Judas ngona nigetha na akinye hau kwi hindi ari mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi ari mwihokeku na ni ari level ya iguru muno kwihokeka. Ari wa mathabu ma mbeca no roho muru akimutonya. Ndukanareke roho muru agutonye tondu giguthokeria wihokeku wothe uria turite naguo. Bwana asifiwe sana. Akiumagara agithie kuria thĩnjĩri Ngai na ni wa thiritu ya aria 12 agithie kuria thĩnjĩri Ngai agithie agikora muthuri ucio gwitwo Kaiafa. Bwana asifiwe sana. Ati niki mukuhe uguo ti hindi andu maruti akuheo maciringi nigetha meke undu uri mwega kana wi muru. Niki mukunengera nao makimugerera mbia cia fedha 30. Pesa cia fedha 30. Fedha niyo ki? Fedha niyo dhahabu. Bwana asifiwe sana. Pesa ici cia fedha ciarĩ value iguru muno mahinda macio. Thendi 30 akinengerwo na negero ikie muhuko kuma hindi iyo akiguruka. Na rona kindu kiruta mundu urakuhita mwathani arogocwo. Haha tumia mwathani arogocwo. Haha thuri mwathani arogocwo. Na kuma hindi iyo ni gucaria acaragia hindi njagiriru ya kumuneana. Ni kuri atumia maneririria kuraga thuri yao. Ni kuri athuri maneririria kuraga thuri yao mameherere. Riu maturaga mahitanaga. Ni kuri andu maneririria kugera andu aria angi ngero nigetha mamuneane kuri mikora tondu niguo roho uria waingirire Judas. Bwana asifiwe sana.
uyu ni roho wa kugera na ngero niguo waingirire meciria-inĩ ma mũrũ wa ithe witũ Judasi tondu roho mũru ni amutonya ona mbeca ni cia mũgũrũkia mbeca ni cia mũthũkia meciria akiambĩrĩria gũcaria hĩndĩ njagĩrĩru Jesu athie mwena wa mũhuro agoka kamũroraga ũguo ona no harĩa taikĩtio department-inĩ ya kitchen ĩrĩa ya Maritha na ũrĩa na Mariamu ni angĩekĩrĩte irio ndawa ũyũ nĩ mũrũrũ. Bwana asifiwe sana. Ni angĩekĩrĩte maĩ ma kũnyua ndawa ũyũ tondũ gũcaria caragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana nendaga akue. Ngwĩciria Jesu nĩ akinyagĩra mathabu mũno makĩona ũyũ rĩ ngũkweheria mũno nĩ ndũgũtinda ũkĩngia na wabici yakwa ya mathabu. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũcaria caragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ tha. Ũyũ nĩ ũhoti wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ũyũ nĩ wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ mũndũ ũcaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũneana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũcaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũneana niĩ. Na nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno nawe. Acaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũnina. Na waria kiugo ta gĩkĩ ũguo na nĩguo kĩandĩkĩtwo ũkerwo nĩ ndemano. Ũmũthĩ watinda ũgĩtũruma. Ũmũthĩ rĩ ona gũtirĩ ũndũ kĩgĩthirie kũhunjagia no kũruma na akiuga nĩ tũramũcaria tũmũrage. Ta njĩra ũrĩa ũkwenda hunjie. Ta njĩra ũrĩa ũkwenda njĩre kanitha wa Ngai. Ta njĩrai ariũ na arĩ ithe witũ. Korwo nĩwe gĩkĩ ũngĩhunjia atĩa na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũcaria acaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Tũthome ũguo na tũkire. Ũmũthĩ rĩ twatinda tũkĩrwo nĩ tũracaria gĩthirĩ tũmũneane ona nĩguo thomire kiugo tondũ wĩna thĩna wa meciria tondũ andũ nĩ marataũkwo nĩwe. Andũ nĩ makũmenyete. Nĩ gũcaria caragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũng'aũrania kanitha wa Ngai. Nĩ gũcaria racaria hĩndĩ njagĩrĩru ya kũng'aũrania Theophilus TV. Nĩ gũcaria racario hĩndĩ njagĩrĩru ya kũng'aũrania mũrata wa Ngai TV. Nĩ hĩndĩ racario njagĩrĩru. Nĩ hĩndĩ racario njagĩrĩru ya gũkũng'aũranĩria kambuni. Nĩ hĩndĩ racario njagĩrĩru ya gũkũnina ũthire biũ. Na nĩ ũgũgĩũkĩra gĩthire. Nĩ ũgũgĩũkĩra mũrũ ithe witũ. Kende hũthĩre ndikahũthĩre mũndũ haha arakare. Mwathani arogocwo. Kwĩ mũndũ ũracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũthatia kĩrĩa gĩtigarĩte moko-inĩ maku. He mũndũ ũracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya kũnina kambuni ĩrĩa yaku. He mũndũ ũracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũraga nĩgetha ahote gũtawara mĩgũnda ĩyo, nyũmba icio, ahote gũtawara kĩrĩa gĩ gĩaku. Nĩ gũcario kũracario hĩndĩ njagĩrĩru. Yoneano nĩ tha cia Ngai we igũtũirie. Nĩ kũrĩ mũndũ ũracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũnina ndũkagaĩrwo mũgũnda ũrĩa wa thoguo. Tondũ nĩ mũgũnda prime na wĩna mbeca nyingĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũnũha na akũnine. Nĩ kũrĩ mũndũ ũracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya wage kũiguĩka we aiguĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũracaria hĩndĩ njagĩrĩru akũneane moko-inĩ ma ũragani. Na nĩ mũrũ wa thoguo, nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ mũrũ wa maitũguo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũngĩ ũracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũneana nĩ your business partner. Andũ mananeanwo igana nĩ arĩa manarutithania biacara nao. Ũgakoraga mũndũ nĩ oragwo
na gatuĩka ararĩ partner wa ng'ania, niwe maraiganĩire biacara nake, niwe maraiganĩire biacara ya kwendia macuma nake, nĩ amũraga. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũigai wa Njoroge, na nĩndĩciragia ũhoro wa rwĩmbo rũu mũno. Rũinĩtwo nĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo mũigai wa Njoroge. Njagĩrĩirwo kuga mũthuri ũcio kana mũthuri ũyũ, hau nĩ mũkũnũnga atĩ mũthuri ũcio ũkomete hau akang'ethia magego ta mbũri-rĩ nĩ kũragwo aroragirwo nĩ mũka. Nĩ rwĩmbo ndiraririkana wega ũrĩa rũthiaga, no nĩndarũhũraga mũno. Mũthuri ũcio ng'ethetie magego ta mbũri, nĩ ngũmwetha anjĩre ũhoro wa rwĩmbo rũu. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo ta rũu mũigai wa Njoroge ainĩte, akoiga atĩrĩrĩ atĩ he hĩndĩ mwagũrĩte kaburoti mũkandĩkanĩra rĩrĩa wendo wathĩrĩrĩkaga. Nĩngũrũtuĩria wega ndikarie maũndũ thitangĩrwo piracy kana nyongerere kana ngĩrutarute. Nĩ kũrĩ mũndũ ũretha hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũneana, nĩguo kwendaga kuga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũretha hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũneana. Judasi nĩguo ethaga hĩndĩ njagĩrĩru ya kũneana mũrũ wa Ngai. Judasi nĩguo ethaga hĩndĩ njagĩrĩru ya kũneana mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndona sana atĩ nĩkĩo mbĩrĩra nyingĩ ũkuona nĩ cia thuri na mũkarĩ o sawa. Ũguo nĩ mũrũyo na inyuĩ andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ nyĩmbo cia mathaga maitũ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo mbĩrĩra atĩ mũthuri agatengemana no mũkarĩ o sawa. Wanja no arehaka, no rĩu tũtirĩ gwĩtaga wanja nĩ tondũ wa Sara Wanja. Tũrĩmĩtaga atĩa? Wanja nĩ ĩno ya maitho, ĩno nĩyo mũmĩtaga atĩa? Kameno. Ĩno ĩrĩtagwo kameno. Nĩ tũgũcigarũra marĩtwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwaya gũkorwo nĩ kũrĩ mwana waku ũragwetha nĩgetha akũnine arigie na indo ciothe. Nĩ kũrĩ mũrataguo ũragwetha nĩ tondũ wa biacara ĩrĩa mũiganĩire, aretha hĩndĩ njagĩrĩru akũneane. Na ndũrĩ ũru wĩkĩte, ona ndũrĩ indo cia mũndũ ũregete nacio, no gũtirenda kũgayanwo 50-50. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wa arũme Mwathani arogocwo. Ngai wa athuri Bwana asifiwe sana. Atĩ na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũcaria caragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ andũ aigana mũrarĩkanĩra nao magacoka magakũgarũrũka, marenda gũkũnina moe mũgũnda wothe, marenda gũkũnina moe ngari ciothe iria mũiganĩire nao cia bara, marenda gũkũnina moe kĩndũ gĩothe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ atumia igana manerirĩria athuri ao makuĩte, nĩ athuri igana manerirĩria atumia ao makuĩte, nĩ ciana ihana atĩa ciana twara aciari ao igoti-inĩ atĩ nĩgetha magaĩrwo indo mathĩ nĩ aikarire mũno. Kĩu nĩ kĩrumi. Thiĩ wethe ciaku. Thikũ ici ona andũ matiramakio nĩ irumi. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
matiramakio nĩ irumi na thahu na mĩgiro. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Ngai tũiguĩrĩre tha raini-inĩ ĩno. Tondũ Judasi no gũcaria aracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya kũneana Mwathani. Judasi nĩ gũcaria aracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya kũneana Mwathi Jesu. Judasi nĩ gũcaria aracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkweheria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ athuri mangĩgwetha makũrage nĩgetha matigwo na mũkaguo, mahote kũingĩria mũtwe gwaku wega. Nĩ kũrĩ athuri mangĩgũcaria makũnine tondũ nĩ merirĩirie gũtuĩka director a makambuni maku. Nĩ gũcaria maracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũneana. No tondũ Ngai nĩ Ngai ũrĩ tha, Ngai arokũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ athuri mathũkĩtie mũkaguo meciria na makamuonia njĩra ĩngĩ, nake akaigua. Mũthuri ta ũcio angĩkũnyitũkia ndangĩgũtigia, nĩ gũkũnina egũkũnina. Nĩ kũrĩ athuri makomborithĩtie atumia anyu mĩgũnda ti marĩme ngano na mĩthabibũ, na hĩndĩ ĩyo marenda magũkomborithie mũgũnda wĩ ũtoĩ. Marakomborithia atumia anyu mĩgũnda ũtoĩ. Mwathani arogocwo athuri na thiri nene mũno. Nĩ kũrĩ athuri marateithĩrĩria atumia anyu kũgũra ngari cia matatũ mũtoĩ. Mũthuri ta ũcio nĩ ũgwati, nĩ mũragani, arothũrwo nĩ tĩri na arothũrwo nĩ thĩ ĩno ya Ngai. Nĩ kũrĩ athuri marahe atumia anyu advice mũthenya na ũtukũ. Nĩ kũrĩ athuri marahe atumia anyu advice mũthenya na ũtukũ. Nĩ mũtumia ndangĩkwĩra tondũ ũramenya nĩ marĩtwa marĩkũ etirwo, agĩkomborithio ngari cia matatũ, agĩkomborithio mĩgũnda ya ngano. Ndũramenya nĩ ciugo irĩkũ etirwo ta mwĩtaga. Ngai arotũteithia. Nĩ mũgũtaũkwo na nĩ mũgũkĩra. Mũthuri ta ũcio nĩ hĩndĩ aracaria njagĩrĩru ya gũkũnina na gũkũraga, na mũigue na mũnyite na mwandĩke ndĩti ya ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ athuri maranyita atumia a andũ guoko makamaingĩria cairoko-inĩ ti moe rũni. Na hĩndĩ ĩyo ũkona ũteithĩtio mũno na nĩ thĩna-inĩ ũikĩtio. Mũthuri ta ũcio nĩ hĩndĩ njagĩrĩru aretha ya gũkũnina. No mbere yo ninĩtwo, Ngai agakũiguĩrĩra tha. Na kĩhunjio gĩkĩ gĩkinyĩre atumia na athuri arĩa me Amerika. Inyuĩ mũhĩngĩcĩte atumia ene gũkũ bũrũri wa Kenya. Inyuĩ mũhĩngĩcĩte athuri ene gũkũ bũrũri wa Kenya in terms of visa. Nĩ gũkuoithĩria visa. Mtigana mũtumia ũcio mũhunyũku nĩ gũkuoithĩria visa. Visa nĩ ndũ, nĩ ya gũthiĩ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩharaganu gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa arũme a Amerika. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩharaganu gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ tondũ wa atumia a Amerika na mabũrũri ma nanja.
nĩ gũcarĩrio racarĩrio hĩndĩ njagĩrĩru ya kũninwo nĩgetha meke ũrĩa marenda. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ athuri aigana marutĩte atumia gwa athuri ao marĩ bũrũri wa nja? Nĩ atumia aigana marutĩte athuri kũrĩ atumia ao marĩ mabũrũri ma nanja? Nĩ waganu ũrĩkũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Judasi nĩ gũcaria aracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya kũnyitũkia Jesu Kristo amũneane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ atumia igana marutĩtwo ũini-inĩ nĩ arũme arĩa marĩ mabũrũri ma nanja? Nĩ arũme igana marutĩtwo ũini-inĩ nĩ atumia arĩa marĩ mabũrũri ma nanja? Ona angĩ nĩ mabanganaga, babe, reke thiĩ ngũthiĩ mĩaka 2 njũke nyambe ndĩe gĩtumia gĩkĩ ndĩkĩrĩe mbeca ndora ngĩtũmaga. Mũrabanga ũmaraya na mũkaguo, mũrabanga ũragani na mũkaguo. Ũcio akĩrĩ waganu, na mũtiendaga kwĩrwo na mũtiendaga kũhutio nĩ kũraramata kĩgi. Nĩ ngũmwĩra mwĩke ũrĩa mũgwĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ aini igana a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani matigire athuri ao gũkũ magĩthiĩ kũgũrwo na kũu? Tarĩ kuo kwĩna athuri akarange. Nĩ ahunjia igana matigire atumia ao magĩthiĩ kũgũrwo na kũu, mena ciana na kũu Manchester United, Liverpool, ndiyo nĩ ndũ. Bwana asifiwe sana. No mũtikwenda kwarĩrio, ona mũtikwenda gũtarwo, inyuĩ mũtitarĩkaga. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ athuri aigana marahingũrĩra atumia ene makambuni mena gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nao me mabũrũri ma nanja? Ngai witũ nĩ atũteithia. Na wahunjia ta gĩkĩ ũkerwo githiri nĩ watemana mũno na nĩ wahunjia ũru mũno, ũmũthĩ nduma roho-inĩ. Kwĩ hĩndĩ Paũlũ oigaga hau ti Mwathani nĩ niĩ, ũguo nake ti hĩndĩ ciothe akoragwo roho-inĩ, no akoragwo arĩ o mũhonoku. No niĩ haha ndĩkĩrĩ roho-inĩ na ndĩrĩ o mũhonoku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ maũndũ maigana atĩa marekwo mathiri? Tondũ Judasi haha agĩcaria Mwathani ndararia na ndaroiga. Agĩcaria Mwathani ndaroiga nĩ Mwathani aracaria. Agĩcaria mũrũ wa mũndũ ndaroiga nĩ mũrũ wa mũndũ aracaria. Agĩcaria mũrũ wa Daudi ndaroiga nĩ mũrũ wa Daudi aracaria. Agĩcaria mũhĩrĩga ũyũ wa Juda ndaroiga nĩguo aracaria. Ona ndaranĩrĩra, aramwetha na thiri. Atumia cokiai makambuni ma thuri ene macio mamũhingũrĩire. Cokiai. Rudisheni huko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Andũ matirĩ matiga kũhenio na rũraya. Andũ marĩ o wana-inĩ wa kũhenio na visa. Nĩ wendaga gũka mũrĩmo. Nĩ wendaga gũka mũrĩmo. Nĩ wendaga gũka. Ũkaga njĩra. Nama ũkaga njĩra. Ndĩ haha. Ndĩ mũthuri ũrĩa ndĩ mũĩ ũkaga njĩra. Aidũ nĩ mũtumia wene orero. Akagũrũka. Saitani nĩ gũcaria aracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũnina. Saitani nĩ gũcaria aracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũharagania. Harĩ ũngĩ ũrenda irio kambuni ya kwendia mahũa. Kambuni ya kwendia mahũa ya Pikiri. Eneo maramĩoya marĩ o rũraya. Rĩu aroka kũrĩrĩra hau. Ndĩramũria mwarĩ wa ithe witũ. Ũkĩneana kambuni yaku, ũkĩgũrĩrwo kambuni ya kwendia mahũa nĩ wanjĩrĩte? Aca. Nĩ mokĩte kanitha twambe tũhoe? Aca.
waikũrũka Misiri biũ ũtahoete Ngai rũtha. Bwana asifiwe sana. Waikũrũka Misiri biũ ũtahoete Ngai rũtha. Atĩ na ndirenda gĩthege gĩkĩ kĩmenye niĩ nĩ ndatonga hamwe na ciana ciakwa. Nĩ ciana irĩkũ ici ũrethera na thiri? Judasi nĩ gũcaria aracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya kũneana Mwathani. Judasi nĩ gwetha aretha hĩndĩ njagĩrĩru ya kũragithia Jesu. Nũngĩkona mũthuri wothe ũranyarara mũthuri mwenzake akahingũrĩra mũkabiacara mũthuri atoĩ, ũcio nĩ mũragani na nĩ mũici. Na ũragani na ici magĩtuĩrwo wĩ mũtuĩre mweri ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mũtiendaga kwĩrwo ma nĩ kũrũra, rũrai, no nĩ ndaria. Ona Job oigire reke njarie ũndũ ũyũ ũnyume. Reke njarie ũndũ ũyũ ũnjeherere. Ndĩronire mũkiuga initoke. Hiyo ni maandiko, wacha niongee hili jambo initoke. Bwana asifiwe sana. Nĩ Job aririo ũndũ ũcio. Nĩ Ayubu, nĩ maandiko. Ciugo ingĩ wonaga ikĩhũthĩrwo nginya nĩ wasanii. Ciugo irafuma mũno ikoragwo arĩ maandiko. Ukamenya kiugo kiu nĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ no kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũcaria acaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Woi, atumia nĩ mahenetio na mabũrũri ma nanja. Atumia nĩ matigĩte athuri ao nĩ tondũ wa mabũrũri ma nanja. Nĩ mendeirio makambuni heho nĩ tondũ wa makambuni, nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai witũ nĩ iguĩrĩre atumia tha. Ngai witũ nĩ iguĩrĩre athuri tha. Tondũ nĩ gũthitũkĩra marathitũkĩra. Wathiĩ kũ? Ndathiĩ airport. No mũimagaria. Kaĩ tata wa Njirũ arathiĩ. Ĩhĩ nĩ niĩ. Nĩwe ũrathiĩ. Woete passport na ndũnjĩre. Ũharĩrĩirie gũthiĩ na ndũnjĩre. Ũgatĩte ndege na ndũnjĩre. Ĩrarĩ surprise. Ndenda gũ surprise. Ũgagĩ surprise onawe ũgakua. Ndũgetĩkĩre gũkua mũndũrũme. Ni stress. Usikubali, unakufa juu ya nini? Jesu agĩgũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kambuni ĩno nĩ yao. Nĩ yakwa. Wahingũrire rĩ? Wamĩhingũrire kambuni ĩno? Ona ti njikaru. Ndenda gũ surprise. Nĩ surprise ka. Nawe tondũ wĩ mũthuri mũkĩgu no kuga mwana wakwa kĩrehage tũkarĩa. Mwana wakwa kĩrehage tũkaria. Ũragia kũrĩ indo imwe indo ima. Ũragia. Kaba mũhĩtani na mũndũ. Ona wĩ mũhonoku, ona ũkĩrathimana, kaba mũhĩtani na mũndũ, no nĩ wega kũria no kerwo. Kĩna gĩkĩ kiumĩte kũ? Kĩroimire kũ? Bwana asifiwe sana. Athuri Mwathani arogocwo. Ti ũkainukaga hwaĩ-inĩ ũgakoraga firiji hau ya 200,000. Ũkerwo nĩ gĩtate, na gĩtate nĩ kĩa 20,000. Bwana asifiwe sana. Ũragia firiji no yumire kũ? Kwaya gũkorwo mũgũri wa firiji nĩ ihinda rĩagĩrĩru aragũcarĩria akũrage atigwo na mũkaguo. Bwana asifiwe sana. Ũragia Ngai witũ arotũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndona Robert atũhe Job 32:20. Ngai akũrathime.
Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ nĩ haraganĩte nĩ tondũ wa visa, nĩ tondũ wa dollar, nĩ tondũ wa euro, useless material. Mĩciĩ nĩ haraganĩte nĩ tondũ wa ngumo, tondũ Judas nĩ gũcaria aracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũneana. Ngai arotũteithia. Akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ mũkũhe nĩgetha ndĩmũneane kũrĩ inyuĩ? No nginya ũkorwo he kĩndũ ũheanĩte mũtumia ũyũ nĩgetha ũkinye level ĩyo ũkinyĩtio. No nginya ũkorwo gwĩ kĩndũ ũneanĩte kĩa mũthuri guo kana gĩaku. Mũthuri ũyũ no nginya ũkorwo he kĩndũ ũheanĩte kĩa mũkaguo kana gĩaku, nĩgetha ũkinye level ĩyo ya gũtwarwo Amerika wĩ mũthuri, ya gũtwarwo Rũraya, ĩtagwo diaspora. Hallelujah. He kĩndũ heanĩte kĩa bata. Fedha ciarĩ cia bata ihinda rĩrĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mĩĩrĩ ĩraheanwo. Ngai arotũteithia. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai ũyũ arotũririkana, na Ngai arocaĩra athuri na atumia. Akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ mũkũhe nĩgetha ndĩmũneane kũrĩ inyuĩ? Toya kiugo gĩkĩ ũgĩtue gĩaku. Na tondũ mũtirenda kwĩrwo na mũtirenda gũthikĩrĩria na mũtirenda kwarĩrio, nĩ kũrĩ indo mũheanĩte mũrĩ atumia, kũrĩ indo mũheanĩte mũrĩ athuri nĩgetha mũnyarire mĩciĩ. Nĩ mũheanĩte ngoro cianyu na meciria manyu na mĩĩrĩ yanyu nĩgetha mũneo ma certificate ma makambuni, mũneo ma title deed ma mĩgũnda, na mũnengerwo mbeca cia kũrĩha passport. Nĩ kũrĩ indo mũheanĩte mũrĩ atumia, na ndũngĩnjiguithia na ndingĩgarũrũka. No nginya akorwo harĩ ũndũ wĩkĩte. Ndĩ mũndũrũme mũhonoku, gũtirĩ mũndũrũme ũngĩgũteithia 100% atĩ nĩ gũgũteithia aragũteithia. Mwathani arogocwo no ngorĩa mũhonoku ki. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ nĩ kũgarũrũkire. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai, twĩ hamwe kana nĩ tũranirwo kana nĩ mũrire kanitha? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Nĩ kũrĩ andũ maheanĩte mĩĩrĩ yao, maheanĩte indo ciao. Tondũ Judas aroria nĩkĩ mũkũhe. Ũguo Judas ndakunyanagĩra tũhũ. Judas ndangĩkunyanĩra mũciĩ waku tũhũ. Judas ndangĩkunyanĩra mũkaguo tũhũ. Ndangĩkunyanĩra mũrũme guo tũhũ. No nginya heo kĩndũ. We nĩwe wĩkĩrĩ ũkĩheanĩte nĩgetha ũgatĩrwo passport, ũgatĩrwo visa, na ũheo gwa gũikara, na welcome wega, health welcome. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩkĩrĩ ũheanĩte nĩgetha ũnengerwo title deed ĩyo. Nĩwe wĩkĩrĩ ũheanĩte nĩgetha ũnengerwo kambuni ĩyo. Nĩwe unajua, we ndio unajua. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩwe wĩkĩrĩa mbeca iria wĩtĩtie nĩgetha wendie mũrũ wa thoguo. Nĩwe wĩthendirie wĩtĩtie nĩgetha wendie mũrũ wa tataguo. Nĩwe wĩthendirie wĩtĩtie nĩgetha wendie mũrũguo kana mwarĩguo. Ngai arogũteithia. Nĩ wega kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ ũtegwĩtigĩra mũndũ. Na ũrĩa Roho wa Ngai agũteithia hĩndĩ ĩyo gathamaka.
akimoria atiri niki mukuhe nigetha ndimuneane kuri inyui. Nao makimugerera mbia cia fedha 30. Hallelujah. Ni mbeca cigana uhetwo ici utaheagwo ni murume guo, ici utaheagwo ni mukaguo, ici utonaga biashara-ini yaku. Wakenio ni ikeno cia maratathi watigana na ikeno permanent. Bwana asifiwe sana. Wakenio ni ikeno cia passport na cia certificate watigana na ikeno ciaku. Ngai aroguteithia na Ngai arogukura. We muthuri uyu, we mutumia uyu, we mwanake muiritu. Ngai arotuiguirira tha. Ngai uroturirikana. Ngai urotuteithia muno. Mutikoiga mutierirwo. Ni mukoiga ni mwaiguite githiri akiuga. Ona wajitari akibande gatagati ni ukoiga ni ndaiguite githiri wa nding'uri akiuga. Ni ndaiguite muro wa ithira akiaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroturirikana. Ati akimuria niki mukuhe. Niki giki uheanite nigetha wendie muciĩ waku. Niki giki uheanite nigetha urutirwo mawira maria urutirwo. Niki giki uheanite. Maundu mangi ona wona andu magikira ni gukira makiraga. Ngai witu ni mwihokeku ti kuhiga matari ogi. Tani ni ngiraga ngakira. Na tikuga ndi muritu. Ni nditari andu aria maciaritwo matari akinyu aria maritio horo wao ni kuheretho. Ni thengio Ngai. Ni tha wanjiguirire ukihe ugima wa meciria. Ni tha wanjiguirire ukihe ugima wa mwiri. Ni tha wanjiguirire ukihe roho wa ugi no menya no tauku. Ni tha unjiguirire ukahe roho wa gukiririria. Ngai we Ngai. Ngai we Ngai. Ni tha unjiguirire ukanginyia haha unginyitia ritwa riaku rirogocwo. Ndukanareke nyendie wira waku. Ndukanareke nyendie andu aku kwa ngoma. Ndukanareke ndimaneane ni tondu wa irio cia rwiga rumwe. Ndukanareke nyendie kanitha waku. Ndukanareke ngarure kigongona giki. Ndukanareke nareke nguire mwihitwo uria ndehitire Ngai na kigongona gia Theophilus TV. Ngira Ngai kigongona giki reke gikuhunjie. Kigongona giki reke gigutungate. Ndigatukania biashara na kigongona giki. Uguo niguo giguikara. Na nikio Ngai arandeithirie ndirahingura Murata wa Ngai TV. No thikiririe no nyite. To muohaga kindu gitangioheka. Murumaga kindu gitangirumika. Ndira Ngai riri ngwenda kuruta wira na riera riri tondu na ka experience kanini. Ndeithia na uhe ugi. Ino ndimirutithie wira wothe uria wagirire kurutwo. No ti biashara cia kabori. Nyendie migunda itari na guoya. Nyendie nyumba ciaku itari na guoya. Gutangathe wenda gutangathwo wi muthaka ukani kugutangatha. Wenda gutangathwo ni urahika kana ni urahikania ukango gutangathira guku Murata wa Ngai TV. Bwana asifiwe sana. Irute mawira ma kirathimo ni tondu wa wira wa Ngai. Na tondu ndihota guthie matatu-ini. Ndihota guthie biashara-ini cia macuma maria njiragwo ni wa njohi. Na brother Gitau Ajambo Radio njiragwo me macuma-ini. Kiagirute wira uria Ngai akihete. Na Ngai aigue tha iguru ria wira uyu. Ngai aigue tha iguru ria kambuni ino thiini wa ritwa ria Jesu. Na kuma hindi iyo ni gucaria caragia hindi njagiriru ya kumuneana. Na hindi wambite kumoria niki mukuhe nigetha ndimuneane kuri inyui.
nao makimugerera mbia cia fedha 30. Niki giki uheanite kana niki giki uhetwo? Nigetha wendio tumia waku, nigetha wendio thuri waku, nigetha wendio wanake waku na wiretu waku, niki giki uheanite? No nginya uko gwikindu uheanite. Hakuna cha bure. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niki giki uheanite mũro na mwaro ithe witũ? Niki giki uneanite? Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Athuri Ngai aromũiguĩrĩra tha, atumia Ngai aromũiguĩrĩra tha. To maheni nĩ maingĩrĩte. Na ngwĩrire o rĩngĩ ũngĩona mũndũrũme ũroihamũka guo nigetha mũhĩngĩce meciria ũcio nĩ mũragani, nigacĩra aracaria kega ga gũkũraga. Wewe ni muuaji wewe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ mũragani. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhotanĩra. Ngai ũyũ arotũririkana. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotwĩka maũndũ mega. Ti-itherũ mĩciĩ itũ nĩ mĩneane nĩ atumia aitũ. Mĩciĩ itũ nĩ mĩneane nĩ athuri aitũ. Mĩciĩ itũ nĩ mĩneane nĩ ciana citũ. Mĩciĩ itũ nĩ mĩharaganie nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Judasi aretha hĩndĩ njagĩrĩru ya kwendia mũciĩ waku. Aretha hĩndĩ njagĩrĩru ya kwendia mwana waku. Aretha hĩndĩ njagĩrĩru ya gwetha mũkaguo. Aretha hĩndĩ njagĩrĩru ya kwendia mũthuri guo. Nĩ gũcaria aracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmaneana. Nao nĩ kũrĩ indo iria merĩirwo. Nĩ kũrĩ merĩirwo mataitũ ma mĩgũnda. Nĩ kũrĩ merĩirwo makambuni. Nĩ kũrĩ merĩirwo gũthiĩ Amerika, gũthiĩ Belgium, gũthiĩ Germany, gũthiĩ Australia, gũthiĩ kũndũ gũtiganĩte. Nĩ kũrĩ merĩirwo. Niki mũkũne nĩ ngũkũheithia visa. Nĩ ngũgwĩkĩra ũndũ mũnene. Mĩciĩ ĩkaharagana. Ngai witũ arotũteithia. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Na wakorwo nĩ ũrathikĩrĩria na nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga, uga amen inene. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Menya nĩ hĩndĩ njagĩrĩru irethwo rũciaro rwaku rũninwo. Nĩ hĩndĩ njagĩrĩru irethwo nĩ Judasi. Mũciĩ wa andũ a Ngai ũharaganio. Mũtũrĩre wa mũndũ wa Ngai ũharaganio. Nĩ hĩndĩ njagĩrĩru irethwo. Ngai ũroigua tha na ũhithe no hithe kĩrĩndĩ gĩkĩ. No hithe rũciaro rũrĩa rwĩ rwakwa. No hithe ciana iria ci ciakwa. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ hĩndĩ njagĩrĩru irethwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ hĩndĩ njagĩrĩru irethwo. Na Judasi nĩ ũria kĩũria, nĩkĩ mũkũhe? Nĩkĩ mũkũhe? Nigetha nengerane gĩthirĩ moko-inĩ manyu. Nĩkĩ mũkũhe? Nigetha nengerane Roici Mwĩhaki moko-inĩ manyu. Nĩkĩ mũkũhe nengerane Selina Kanume moko-inĩ manyu. Nĩkĩ mũkũhe nigetha nengerane Jane Gaceri moko-inĩ manyu. Ta njĩrai nĩkĩ mũkũhe heane Sarah Muchai. Nĩkĩ mũkũhe heane Priscilla Waithera. Nĩkĩ mũkũnengera? Ũguo nĩguo andũ marendio. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Wona mwanengera acio nĩ ngũmwĩhokera kambuni yanyu mũranage mũtekũrio nĩ mũndũ. Haleluya. Indo cia thakame Ngai ũrondigithũkania nacio. Icio indo cia kwendia andũ aku Ngai ũrondigithũkania nacio. Kĩnjiganũ nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ nĩkĩo ũtonga mũnene wa thĩ na wa igũrũ. Ũyũ nĩguo ũtonga mũnene wa thĩ na wa igũrũ.
Uyu niguo tonga munene wa thĩ na wa igũrũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Utonga gũkũ thĩ na matu-inĩ ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũrũĩrĩra. Na ndirĩ nditangĩhoya atĩ Ngai agũtigithũkanie na Judas. Ndatigithũkanirio na Mwathani. We nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkwĩbanga. Wewe ndio ũtamuka. We nĩwe ũgũkĩra. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai aroreka roho ũyũ wĩtigithũkanie naguo. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩtie nĩkĩ ekũheo nĩgetha akũneane. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩtie nĩkĩ ekũneo nĩgetha anine biacara ciaku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩtie nĩkĩ ekũneo nĩgetha ũharaganio thire. Ũyũ Ngai ndacenjagia na nĩ arĩ tha. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arokũririkana. Ngai ũyũ arogũtoranĩria. Tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgarũrũka ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ mũgũcenjia mume waganu-inĩ. Nĩ mũgũcenjia mume meciria-inĩ mathũku. Nĩ mũgũcenjia mume meciria-inĩ ma biacara cia andũ. He mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai. Andũ makendia nginya makenina, rĩu macokete kwendia arĩa angĩ. Woi woi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno. Niwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, torĩa wa Sodomu wakinyĩte. Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũru ũcio. Woi woi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno. Niwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, torĩa wa Sodomu wakinyĩte. Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũru ũcio. Na niĩ rĩu nĩ ngũthaithana, tondũ Saitani nĩehotorete, ahĩtithia andũ a Ngai. Ndũgagĩthiĩ ũguo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩ mwaigua ariũ na aarĩ a Ithe witũ akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ mũkũhe nĩgetha ndĩmũneane kũrĩ inyuĩ? Nao makĩmũgerera mbia cia betha 30. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũcaria acaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Tũgũkinya hau raini ya 16, Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tũgũthomaga thĩinĩ wa Mathayo 26, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Kenya yothe handũ ya rũma, na mwena-inĩ wa online, nyuma mwena-inĩ wa YouTube, Facebook, na kũrĩa kũngĩ ngũikio nĩ maproducer makwa, kũrĩa makũnjĩhokera thiĩ nĩkuo ngũthiĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ aromũtoranĩria. Mũthenya wa Sunday mweri 9, Sunday ĩno ĩroka, nĩyo tũgakorwo tũkĩhoera maciaro maitũ ma mbere. Nĩyo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria igongona rĩa gũthũngũthia kĩondo. Ũguo tũkanyitanĩra igongona rĩu kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Na ngwĩciria Ibrania abatiĩ nĩ gũtũthondekera promo ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ nĩ agũtũthondekera, tondũ ti mũremi nĩ mwathĩki. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na hĩndĩ ĩyo mweri 9, date ĩyo ĩraringanire wega mũno na Sunday ĩrĩa ndamũrirwo na ngĩitĩrĩrio maguta. Ndĩrona arĩ wega kũrekereria kĩrathimo kũrĩ andũ a Ngai arĩa magakorwo mehokekete gũkinya kuo kũrĩa Njatha-inĩ. Nĩ ngarathima andũ, na nĩ njũĩ kĩrathimo kĩrĩa ngũkũrathima no gĩgũgũkinyĩrĩra na gĩkinyĩrĩre rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana.
ndingĩaga andũ ta atatũ ndahũrĩire thimũ kanana, no erĩ nĩ magarũrũkire makiuma mwena wakwa. Ngĩmera gwaku mũciĩ kwĩna mbeũ ya ũthĩnjĩri, kwĩna mbeũ ya ũthĩnjĩri, menyerera, menyerera, menyerera. Kũrĩ andũ erĩ ndahũrĩire thimũ ngĩmera ũrĩa Ngai andeithia, makĩgarũrwo meciria na ngĩkĩra Ngai nĩ wega. Ta thikĩrĩria ngwĩre, kĩrathimo kĩrĩa ngũrathima andũ a Ngai nakĩo no gĩgũkinyanĩra. Either you leave it, either you take it or you leave it. Ũndũ ũrĩa ngwĩra Ngai aiguĩre andũ aya tha naguo, ũguo noguo igũrũ rĩgwĩka tondũ nĩ Ngai. Ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩrathimo kĩgandu, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ũrĩa njĩrĩte Ngai na ũrĩa harĩrĩirie mũthenya wa Sunday nĩ kiugo kĩhũthũ. Ngai nĩ akũnjigua na nĩ mũgwĩkĩra ũira kwĩ Ngai. Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Ũguo mũthenya wa Sunday nĩguo tũgakorwo kũrĩa njatha-inĩ mweri 9, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũndũ ũcio nĩ ũrekĩra ngoro yakwa hinya mũno, tondũ kũrĩa ngereirio nĩ ũtungata ũyũ kuma hĩndĩ ĩyo mweri 9 mweri wa 2 1986, kũrĩa ngereirio ariũ na arĩa ithe witũ nĩ nyonete Ngai, nĩ tha cia Ngai. Rĩrĩa Ngai aranjĩrire nĩ tha ciakwa ikũmenyagĩrĩra, atĩ nĩ tha ona itũmaga Ngai ahonanie, nĩ tha ona itũmaga Ngai atũrie andũ ake, ndĩrera Ngai nĩ thengio. Ũguo mũthenya wa Sunday tũkanyitanĩra hamwe, Ngai witũ atũteithia na Ngai witũ atũhotanĩra. Tũrĩkĩrĩria magongona maitũ ma first fruit, na first fruit nĩ igongona ihũthũ, nĩ kĩrĩa wonaga thĩinĩ wa mweri. No mũndũ ũtarĩ mũheani nĩ arĩ siasa na first fruit, endaga kũruta kĩrĩa ona mũthenya wa mbere. Nake mũruti wa wĩra wa mũcara rĩ, ũrĩa waruta mũcara wake wothe wa mweri rĩ, ũcio nake atĩa? No mũkĩiganane na mũndũ ũcio? No andũ a biacara aingĩ ao nĩ atunyani, mendaga kuga kĩrĩa ndendia mũthenya wa mbere ĩyo nĩyo first fruit. Jihadhari sana, ti igongona rĩa mũndũ kũringĩrĩrio. Magongona maya nĩmo maninire mũndũ ũgwĩtwo Anania na Safira. Waruta ũrĩa rĩagĩrĩire Ngai akũrathime, waruta ũrĩa rĩagĩrĩire Ngai agũtoranĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngakena tondũ wa mũthenya ũcio gũkorwo wĩ mweri 9 mweri wa 2 gũkorwo arĩ Sunday. Ngera Ngai nĩ thengio, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ, ihinda rĩu nĩ rĩarie, no Ngai nĩ andirikanĩte. Ngwĩraga Biblia ĩrĩa ndambĩrĩirie kũhunjia nayo ndagũrirwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Wallace Ishura, manyitanĩire na mũthuri ũgwĩtwo my dad, ithe wa Gĩthongo, George Mwangi Gĩthire. Ũcio nĩwe wakinyũkithirie kahora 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 kahora. Na Biblia mamĩgũrĩte ciringi 50 na mamĩgũrire mĩeri 3 tondũ Sunday mokaga na ciringi. Nawe ithe wa Gĩthongo kaĩ mũtarĩ na kanyamũ. Mwathani arogocwo. Na nĩngũka gũkuona wiki ĩno ithe wa Gĩthongo. Bwana asifiwe sana. Etagwo George Mwangi Gĩthire na mũthuri wa haha Ndumberi wĩtagwo Wallace Ishura. Hĩndĩ warĩ ndereba gũkũ gwa Kanjũ, gũkũ municipality. Nĩwe wakuaga mayor ũrĩa woka. Ndio metagwo chairman, magĩtwo mayor, ũmũthĩ ngũgĩciria hihi nĩo magĩtagwo magavana. Na ndathiaga hau hake, hau ha Kanjũ. Ciringi 1 tu na thumuni, nganyua cai na indathi, ngainũka ndĩ mũkenu. Nĩ ũtungata wĩ cama mũno na umĩte kũndũ kũraihu. Biblia ciringi 50 yagũrirwo na mĩeri ĩyo. Na mbeca icio cigana tondũ ciganire ciĩ maciringi, ciatwarirwo na gakabu o ũguo itarĩ. Bwana asifiwe sana. Ciganire ciĩ mateni na matururu hĩndĩ ĩyo na mathumuni. Ankaona maciringi matiarĩ maingĩ ta mathumuni na mateni na matururu. Ta makwatha makiũ nĩ wa matururu. Hallelujah. Na maciringi nĩmo manginyĩtie haha. Ndũkanaire coin ona ĩmwe.
uthamaki-inĩ wa Ngai. So ũguo mũthenya ũcio nĩ mũthenya wakwa mũnene wa kũrathima andũ a Ngai, wa kũririkana maguta maya kũrĩa moimĩte, kwĩra Ngai nĩ ngwenda ũtwarane hamwe nani, njiguĩrĩra tha, ndiũĩ nĩ ngakinya handũ ta haha, na ũndũ ũcio wa mweri 9 nĩ ũrangua, onawe nĩ ũgũkue na ũhoere mũno, nĩgetha Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ hau na no wende kũruta sadaka yaku, no wende kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722470544, 0722470544, kana 0720443464. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime kanitha wa Njirũ, nĩ ndamuona, ndona pastor wa Njirũ anyandĩkĩra message na njĩra ũrĩa kũhana, nĩtũkwaranĩria rĩta. Na paybill number itũ nĩ 41981. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na inyuothe mũrutaga mahwa-inĩ ma rũcinĩ, mahwa-inĩ maya ma Sunday, mahwa-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai amũrathime. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ũtheragia meciria maitũ na ũgatheria ngoro citũ. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa gũtũhe kiugo thĩinĩ wa Mathayo 26, atĩ Judasi oririe nĩkĩ mũkũhe, atĩ Judasi no gũcaria aracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya kũneana Mwathani. Ngai ndũkareke tũhandwo nĩ roho wa Judasi, ndũkareke tũcario nĩ roho wa Judasi. Ona watũcaria ndũgũtuona, ona akorwo he kĩndũ roho ũyũ wĩrĩirwo ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona akorwo he kĩndũ roho ũyũ ũhetwo, ithuĩ ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mehokekaga kũhũthĩra thimũ ici, na thimũ ya paybill number na account number ya kanitha, makaruta indo ciao. Nĩwe ũmathaga. Thengio Ngai, nĩ tha nĩkĩo ũmathaga marathime kĩgongona gĩkĩ, na ũmũrĩithi ũrĩ tha, ndũkanareke mahatĩrĩrĩke, na roho wa Judasi ũngĩkametha ndũkanamone, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega thĩinĩ wa studio Tuma na DJ Cafes, kana John Kushi, mũthuri wa bata mũno. Ngai amũrathime na ndarĩ marakara. Na mũthuri ũgwĩtwo Simon Edward Ding'ori Gĩthire, John Kuria Gĩthire, nĩo maproducer ma baba wao, na nĩ ndĩmendete. Ngai amũrathime. Anake akwa nĩ mũgũthiĩ kũraihu nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Mũtikana ũnyitĩrĩre mwĩna mang'ũrĩ kana na mathirĩ, ũnyitĩrĩrei mũkĩmenyaga nĩ wĩra wa Ngai mũraruta, ti wĩra wa baba wanyu, nĩ wĩra wa Ngai mũraruta. God bless you, na nĩ ndĩmũrathimĩte na ngoro theru nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na Ngai amwĩke wega. Acio nĩo producer arĩa tuma nao, DJ Cafes na Edu. Njiguaga kĩnanio Edu nĩ John, ona ndarigĩtwo Edu no, Edu nĩ Edward. Ngai arokĩgocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Manini ũrĩa ũngĩ wa kanitha, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ibra na Mũthoni na arĩa angĩ othe tũrakĩnyitanĩra nao, arĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na service na mbere. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtwaranie timu yothe ya Theophilus team. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa mũnyitĩrĩire na harĩa mũkinyĩtie wĩra ũyũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Tuonane mathaa macio mangĩ. Bye bye.
kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.